Kayũgũrũkĩte rũgama haha na ihenya wathiĩ kũrũgama harĩa nĩkĩ? Tata Shanti, wĩ rĩu nĩ ũĩ Rani ndacokete kuma ira, araugire athiĩ kũrehe baba, no niĩ ndiũĩ kũrĩa we arĩ. Njĩtĩkia ndekuona thĩna nĩekũigua wega. Anu rĩu we wĩ sawa? Niĩ ndirĩ na ũru DK, no Anuj. Ta njĩra, we wambirie kũmakagio nĩ Anuj rĩ, nginya ũkamũharĩrĩria mahoya nĩkĩ mami? Njage nĩkĩ? Nĩ ũguo nĩ ndarĩkia kwaria gĩthũngũ kĩa ũmũthĩ. Rĩu we mũrũ wa maitũ, geria kũmuonia nĩ endetwo nĩ bamĩrĩ itũ, mũtige gũkorwo na haranio. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Rũcinĩ rwega rwa tarĩki 30 mweri ũyũ wa mũgwanja mwaka wa 2025 tũgakwamũkĩra na tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku, tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera ndereti iria cirakũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria nĩ ya bata mũno makĩria na nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio kuma honge itiganĩte kuma nyiti itemi matiganĩte ĩgiĩ mwerekera wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kwa ihinda kuma mwaka wa 2003. Arutwo a cukuru cia mũthingi cia mũingĩ matikoretwo makĩrĩha bithi nĩ mũrigo thirikari yoereire kuma kũrĩ mũciari. Tũgĩthiĩte ũguo nginyagia hagĩkinya thirikari ĩgĩtigĩrĩra atĩ arutwo a cukuru cia secondary cia kũinũka onao nĩ makorwo makĩhũthĩrio mũrigo ũcio. No kuma nĩ kiumia kĩhĩtũku tũraiguire minister wa kĩgĩna akĩrekereria mĩario ĩtũmĩte gũkorwo gũgĩakana aciari makĩrigwo ũndũ ũmwe na anyiti itemi. Hihi ũhoro ũyũ wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩtirĩ na marĩhi kana mũrigo wa gĩthomo nĩ wakorwo ũkĩhũthahũthĩra mũciari werekeire ha? Nĩ ũhoro wa magathoni nĩ mũthenya wa Aramithi kiumia kĩhĩtũku minister wa kĩgĩna John Mbadi agĩtumũra ndereti ĩtakoretwo kuo makĩria ma mĩaka 20 rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ĩgiĩ kana gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi nĩ gĩgũthiĩ na mbere kana gĩtigũthiĩ na mbere, kana gĩthomo kĩrũgamĩrĩre nĩ thirikari nĩ gĩgũthiĩ na mbere kana gĩtigũthiĩ na mbere, na handũ ha thirikari kũheana mwerekera kinyi. Tuiguĩte rĩu mĩario kuma gwĩ president, mũnini wa president akĩaria mũthenya wa Jumamothi, president akĩaria mũthenya wa Kiumia, minister wa gĩthomo akĩaria mũthenya wa Jumatatũ, makauga gĩthomo kĩu no gĩgũthiĩ na mbere gĩtarĩ marĩhi. Kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩkĩ kĩratũmire Minister John Mbadi auge atĩ thirikari ndĩrĩ na ũhoti kĩmbeca wa gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩthomo kĩu? Na thutha ũcio kĩũria kĩngĩ gĩkeyumĩria hĩndĩ ĩrĩa president oneka gũkararia minister wake kĩng'ang'a-inĩ na a minister monekana gũkararania kĩng'ang'a-inĩ, Mũingĩ ũgũtigwo ha, aciari, anyiti itemi, andũ arĩa mendete gĩthomo, mwerekera wa gĩthomo wĩ ha? Tũgwĩtĩkia Minister Badi tondũ nĩwe ũkĩrĩ na mbeca ĩ, kana tũgwĩtĩkia president mũnini wake na minister wa gĩthomo? Mwerekera wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ ũrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, no ririkane no ũnyitanĩre na ithuĩ kũhetũkĩra mĩtambo itũ yothe ũgĩtwĩra hihi kana wanateithĩka na gĩthomo gĩkĩ, hihi ũrĩa wonete gĩthomo kĩu gĩgĩterebwo mĩaka ĩyo makĩria ya 20. Ũcoke hihi no ũkĩnyitanĩre na andĩki aitũ kũrĩa matũra-inĩ, me matũra-inĩ makũhe, ũmahe uge waku, nĩ tondũ tabarĩra ĩno haha noho ũthikagĩrĩrio. Nĩ ma Harun, na toguo watarĩria, no twende kũigua mũno makĩria kuma mũndũ hihi wonete nduma thĩinĩ wa thabarĩ yake ya gĩthomo, no thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩheana mwerekero ũcio wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, njata yake ĩgĩcangarara na akĩhota gũkorwo agĩcoka cukuru, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo tuonire namba nene mũno ya arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo magĩcoka cukuru na magĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Twandĩkĩre kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 2 2 4 8 8. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, no mbere ndaya tũkwamba tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Rĩu na njĩra ya matemo tũmenye marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ, kũrĩa arĩmi a kahũa bũrũri-inĩ no magĩe na ihũmũka thutha wa igoti rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kuongerera mahinda harĩ kũrũgamia thirikari kũrutithia wĩra watho wa marĩhi ma kahũa ma ĩmwe kwa ĩmwe kana DSS. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Edward Mũthoga Mũrĩithi augĩte cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tariki 1 mweri wa 9, na kinyagia hĩndĩ ĩno mawatho maya ma DSS matikũrutithio wĩra, ndeto ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ arĩmi arĩa makoretwo makĩregana na watho ũcio. Yes. My name is Gidendo. Mr. Gidendo, you Gidendo Markets Authority. For capital markets. Respondents who have not filed replying affidavits in number 1 will do so in 14 days. If I read the matter for the first and second respondents, Kiongo. Attorney General, 1 and 2 respondents. Na rĩu tũmũrĩke, tũkiuma thũgũrĩ-inĩ ya kahũa, tũmũrĩke thũgũrĩ ya mũcere, kũrĩa thirikari nĩ ĩrutĩte mweke wa makĩria ya mĩeri 4 kũrĩ onjoria kũrehe mũcere mũthĩe wa rangi mwerũ gũkũ bũrũri-inĩ matekũrĩhĩra magoti. Mweke ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi manyitanĩire na minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari, kũrĩa metĩkĩrĩtie mũcere mũthĩe wa grade namba 1 tani 500,000 ũrehwo bũrũri-inĩ. Mbadi augĩte mũcere ũcio ũrĩ ũkũrehwo kinyagia kana mũcere ũcio ũkĩrehwo no kinyagia ũrũmĩrĩre mawatho ma ũgima wa mwĩrĩ wa irio wa kĩmabũrũri na wa gũkũ bũrũri-inĩ, na no nginya ũheo marũa nĩ rũhonge rwa ũthũrimi wa wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS. Mweke ũyũ ũgatirihwo tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, na thirikari ndĩtarĩirie gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩria mũcere ũcio ũrehwo. Tukimurika cia uteti, ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩu nĩmonekete kũng'ũrĩkio nĩ mĩrũgamo ngũrani ya ica ikuhĩ ya kĩama kĩa ODM ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩrĩ ya kũhĩtithia mũingĩ na gũtumũra gĩthagathago bũrũri-inĩ. Nĩ kumana na mĩario ĩyo, rĩu mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria erĩte mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na thiriti yake maume thirikari-inĩ ya ũrũmwe akorwo nĩ manogete handũ ha kũhĩtithia mũingĩ. Makiaria hĩndĩ ya kũhingũra borithi njerũ itũra-inĩ rĩa Gakoe Gatũndũ ya rũgongo, nake mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru augĩte gĩthomo gĩtarĩ marĩhi no gĩgũthiĩ na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Mĩario ya minista wa kĩgĩna na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ya ica ikuhĩ rĩu nĩ ĩthiĩte na mbere na gũũkĩrĩrwo nĩ athiriti ya mũtongoria wa bũrũri ta ĩrĩa ĩtarĩ na kĩharĩro. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria akĩũria mũtongoria wa ODM Raila Odinga na athiriti ake akorwo nĩ manogete gũikara thirikari-inĩ ya ũrũmwe makorwo makĩyeheria. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ matige gũthũkĩria thirikari rĩtwa. Mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũnogetio nĩyo oime handũ ha kwambia gũthũkĩria arĩa angĩ me thĩinĩ wa thirikari. Mwe minista ũcio ũraugĩte atĩ gũtirĩ na mbia cia gĩthomo gĩa bure, nĩagĩrĩirwo nĩ kugaga maũndũ marĩa marario thĩinĩ wa cabinet, no ti mũgathiĩ mũcemanio wa cabinet mũgabanga maũndũ mũgacoka woka na gũkũnja ũgatwĩra maũndũ maku we mwenyewe. Mũndũ ta Raila Odinga na arũmĩrĩri ake, handũ ha mũtinde mũkĩhenia William Ruto atĩ mũraruta wĩra mwĩ hamwe, mũkamwĩraga mwĩ hamwe na ũtukũ mũrathiĩ kwĩra raia maũndũ mangĩ. Umai thirikari-inĩ o rĩmwe, Ruto ebange na andũ angĩ. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Gakoe hĩndĩ ya kũhingũra borithi ĩrĩa yakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF, Kũrũria augĩte atĩ wĩra wa ODM matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ũkoretwo arĩ kũruta ndũmĩrĩri cia gũtumũra gĩthagathago bũrũri-inĩ. Na njĩre andũ aitũ kwĩna mũhuhu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ mbia cia gĩthomo gĩa free nĩ irarutirwo na nĩ maheni. Gũtirĩ mbia ingĩrutwo kana ciongererwo thĩinĩ wa gĩthomo, komiti itũ ĩtoĩ, na thĩinĩ wa central yothe kũrĩa Agĩkũyũ othe no niĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa komiti ĩyo. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ ũru wa mbia cia gĩthomo ũrĩa ũkoragwo ho no atĩ nĩ iceragĩrwo gũtũma thĩinĩ wa mathukuru tondũ itũmagwo kũringana na ũrĩa magoti mararĩhwo nĩ wananchi. Mũnene wake mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru akiuga atĩ thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Gĩthomo kĩu kĩerwo kĩa free primary education, it is true nĩ atĩ thirikari itũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mbeca. Ũngĩrora ũrĩa yanjirie kuma tene, yanjirie gũkĩamba kũheanwo mirioni, ũkĩheanwo 10,000 per student, gũgĩũka 12,000, gũgĩũka 16,000, na nĩ njũĩ thirikari ĩgũthiĩ nginya ĩrĩa yeranĩire cia 22,000 no ĩgwĩka atĩa? No ĩgũkinyanĩria. Na koguo aciari mũtikagĩe na nganja, gĩthomo ciana citũ no mũhaka ithome na igũthoma kĩ free. Aikari a itũũra rĩa Gakoe makiuga kũhingũrwo gwa ceceni njerũ ya borithi nĩ gũgũteithia harĩ kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ona ũici wa magetha mĩgũnda-inĩ. Nyihanyiha tondũ anake nĩ makoretwo makĩnyamaria andũ a itũũra no rĩu nĩ gũgũkĩagĩra. Tunataka uhalifu ipotee, alafu tuone mazuri vijana yetu Gen Z, muache kung'ang'ana ama kusikia kitu, muache kutuletea ukurafu mingi. Ngiribotera Inooro TV kuma Gakoe Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, ithenya rĩrĩa rĩatigirwo ũtheri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Mark Wainaina ũrĩa warĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a mwaka mũthiru rĩu nĩ rĩihũrĩtio. Nĩ thutha wa kĩama kĩa UDA kwamũrana gũthukia Peter Mbogo kuoya ithenya rĩrĩ, kũrĩa arĩkĩtie kwĩhĩtithio kuoya ithenya rĩu mbere ya mbunge ya Murang'a, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ speaker wa mbunge ĩyo Johnson Mukuha. Mbogo arĩ mũteithĩrĩria wa gavana, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Murang'a na mũthiriti wa hakuhĩ wa minista wa mĩgũnda Alice Wahome. Nĩ atũgĩrĩtio nĩ speaker Mukuha nĩ ũndũ wa ũtongoria wake wĩkũranĩire na kwĩhotha ũtungata-inĩ. Na siku ya leo kwanza tunafurahia kwa sababu tungetaka kumpa kongole na kumpa pabaja mheshimiwa Peter Mbogo ambaye alikuwa ni PA ama personal assistant wa governor wetu, na hapo mbeleni wakati wa uchaguzi ni yeye alikuwa amesimamia chama cha UDA katika hili jimbo la Murang'a. Na kwa hivyo siku ya leo tunafurahia kwa sababu amekuwa ameapishwa kuwa nominated ama member wa county assembly wa kuteuliwa kwa hili county assembly ya Murang'a. Ni tunamfurahia sana kwa sababu ni mtu mwenye ukakamavu mwingi, ni mtu mwenye ako na maono mingi na amekuwa akisaidia county kwa ile maneno ya kusaidia kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwanza niko na furaha kubwa sana kwa vile wakaaji wa Murang'a na chama na serikali yote ya both ya county na ya national government vile wamenipea hiyo nafasi ya kuhudumia wananchi. Na nimeona upendo mkubwa kutoka kwa wananchi wote wa Kenya na wa Murang'a hasa kwa hii nafasi nimepewa, na wameikubali na wamenikubali kama mtoto wao. Ile kitu ningetaka tu kwa Wahindi, hakuna mahali nimeenda. Mimi nimetoka upande moja ya serikali, from the executive to the legislation part of it. Kwa hivyo nitawahakikishia kwamba ile mijadala yote ambayo itaendesha hii serikali na manifesto ya chama ya serikali ya Kenya Kwanza, tutahakikisha imepitishwa katika county assembly ya Murang'a. Tutaleta hiyo mijadala, tutaleta hiyo maoni na tuhakikisha kila mwananchi Kuanzia wale wadogo sana mpaka wale wakubwa wamefaidika na serikali yote ya Murang'a na ya national government. Tuko hapa na tumefurahi kwa kuwa tumeongezewa MCA kutoka Ithiro na kutoka Kandara nominated Mheshimiwa Bogo, na tumemkaribisha sana hapa. Mheshimiwa Bogo ni mchapakazi na ako karibu sana hapa, aendelee kufanyia watu wa Murang'a kazi. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Victor Kinuthia, rĩu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ kũrĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩerekeire thutha wa njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka atongoria. Na toguo waigua riboti-inĩ tũgũthomeire hau kabere ya Werũ wa Mwangi, ambunge onao no maingĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania itemi ona rĩa ambunge harĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩathiĩ na mbere, nĩ amu tio a mbere kwarĩ na mbunge gũkoretwo na mbunge ta inya hau gatagatĩ-inĩ, na nĩ citigĩrĩire atĩ bajeti ya gĩthomo gĩkĩ ĩkuo na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩathiĩ na mbere. Mbunge ĩno tondũ nĩ ĩthukĩirwo hinya mũingĩ wa gũthondeka bajeti rĩ, nĩ atĩa ĩkĩte kũrũgamĩrĩra gĩthomo, tondũ minister wa kĩgĩna augire nĩ mbeca gũtarĩ, nĩkĩo thirikari ĩtangĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩu, na ambunge nĩo mahetũkagia bajeti na nĩ marutaga wĩra mũnene harĩ gũthondeka bajeti. Nyũngũ ithatũ cia mahiga matatũ marĩa makoragwo makĩruga nyũngũ ya gĩthomo, twĩna merĩ gũkũ studio gũkinyĩria ihinda rĩrĩ, na ngũgũtwara mwena ũcio ũngĩ wa studio kũrĩ Gathoni wa Njehia kũrĩa arĩ na mahiga merĩ ma matatũ marĩa marugaga nyũngũ ya gĩthomo. Gathoni, mwaro nĩ waku. Thengio mũno Harun Njoroge wa Maina, na ta ũguo watarĩria anyiti itemi arĩa tũrĩ nao mwena ũyũ ũngĩ wa studio nĩ a bata mũno rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Na nyambĩrĩrie na mwena ũrĩa wakwa wa ũmotho, tũrĩ na Mũgwe Macharia, na ũyũ nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya arutani ya KNUT gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na haha hakuhĩ naniĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru, ũyũ nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aciari kũrĩa mwena wa Kiambu na ningĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Nyambĩrĩrie nawe Mũgwe, ngũnyite ũgeni ngũhe mweke ũgeithie mwĩroreri, na ngwenda wambĩrĩrie na woni waku kana ũroire atĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩkiuga nĩ ĩraremererwo nĩ mũrigo ũyũ wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Ĩĩ nĩ wega, hamarĩtwo toguo mwaiga, njĩtagwo Macharia wa Mũgwe na ngoragwo ndĩ mwandĩki wa kĩama kĩa KNUT Nairobi, na nĩ ngũgeithia eroreri othe arĩa maratwĩrorera ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩaria ndereti ĩno ya gĩthomo, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũratũmakirie mũno. Ona tũkĩrĩ arimũ nĩ tũkoretwo na kahinda kanene mũno, tondũ ona mbeca itigĩkinyaga, no hĩndĩ ĩrĩa kũragĩtuĩkire nĩ policy ya thirikari nĩguo rĩu tũrakĩmakire makĩria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũreciragia mbeca no igũtũmwo tũkagĩa na mwĩhoko, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa minister kwanza wa kĩgĩna ararũgamirie aroiga mbeca ici ndingĩhota, na nĩ arekire wega mũno nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa ma, ndanatũhenia, araiumĩririe araiga gũtirĩ na mbia, no nĩ kaũndũ gakĩrĩ gatarĩ kega na nĩ kaũndũ gagĩtũkũmakĩtie mũno tũrĩ arimũ na still tũrĩ o aciari, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ. Ona amwe arĩa me thĩinĩ wa parliament thaa ici nĩ arĩa mathomithirio nĩ Kibaki na mbeca na free education, koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ mecirie mũno wa mĩario ĩraririo. Thengio, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrikĩria ndereti ĩyo makĩria. Ndagĩtarĩ Maina, karibu sana. Mũciari kwa ihinda nĩ akoretwo anyihanyihĩirio mũrigo ũyũ wa bithi ya gĩthomo, rĩu thirikari nĩ yoka nĩ yauga ona ithuĩ nĩ tũraremererwo, na tũkaigua ona atongoria angĩ makiuga hĩndĩ ĩrĩa mũciari ehereirio bithi ahanire ta arekereria gĩthomo, ndabuatagĩrĩra gĩthomo kĩa mwana wake. Ũrĩ ta mũrũgamĩrĩri wa aciari, aciari marauga atĩa? Thengio mũno Gathoni, nyambe ngeithie eroreri na athikĩrĩria, makĩria arutani na aciari aitũ othe gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ na arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. O toguo waigua njĩtagwo Maina wa Gaithuru, na no nyende kuga atĩ ũhoro ũyũ ndũnatũmakia, ũrĩa ũrekire nĩ gũtherio ũratheririo, na ũrĩa ingĩũria kĩũria kĩa ũndũ wa mbere nĩ atĩ gĩthomo gĩtige kũingĩrio ũteti, tondũ gĩthomo kĩaingĩrio ũteti nĩho kĩrathũkĩra, Tondu nĩ tũtũraga tũnegenaga tondu arimũ tũrĩa ndingwĩraga maita maingĩ nĩ atĩ arimũ aitũ a secondary schools ũngĩthoma kĩama gĩa aciari ũrĩa kĩũmbĩtwo, tondũ nĩ kĩama gĩa aciari gĩthondeketwo nĩ mbunge ya kĩbũrũri na gĩcunjĩ kĩa 55 mũhari wa kerĩ. Na ũngĩrora wega ũngĩthoma third schedule nĩ ũkuona arimũ othe aitũ, head teachers na principals, nĩo andĩki aitũ thĩinĩ wa kĩama gitũ thĩinĩ wa institutions kana thĩinĩ wa macukuru. Na nĩ makoretwo magĩkaya maita maingĩ, na ithuĩ nĩtũthiaga maita maingĩ ona cukuru itagũ ndangĩgweta ira na rĩu ona ũrĩa andũ mekĩte aciari nĩ kwambia mambie gũthagathwo mongerere mbeca, tondũ ta ũrĩa ũĩ nĩ atĩ ona thirikari ĩraruta ĩrarĩhaga mbeca cia tuition iria ciĩ bata mũno makĩria na kũgũrĩra ciana mabuku, na mbeca icio nĩ ciambirie kũrengwo o kahinda na na gĩkĩro tondũ ndũrĩ na mwarimũ haha na mũciari na nĩakuga ũguo atĩ ikĩambia kũrengwo mbeca ikaga gũkinya cukuru 22,400 o ta ũrĩa cikĩagĩrĩirwo ma 200, ikĩambia gũkinyaga mbeca nini ona gũkĩra icio irerwo. Ona ndirĩ na ma atĩ icio nĩcio ikinyaga na mwarimũ arĩho nĩ akuga itikinyaga icio, na nĩ kwenda hĩndĩ cukuru ona nĩ cukuru hetwo ciringi 84, he cukuru hetwo ciringi 84. Rĩu ũrĩa ũratũmakirie mũno makĩria ithuĩ ta aciari nĩ atĩ nĩ minister ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kuga atĩ gũtigũkorwo na mbeca. Ũcio nĩguo ũma wa ũhoro, tondũ ndangĩgĩkorwo nĩwe ndathiaga thingira wa ithegi. Rĩu ona maũndũ maya mangĩtwerwo andũ me ngari igũrũ atĩ gĩthomo nĩ gĩkũrĩhwo na nĩ gĩkũrĩhwo kĩngĩkĩrĩhwo atĩa angĩkorwo gũtikĩrĩ na kĩgĩna? Angĩkorwo gũtirĩ na kĩgĩna, muoroto ũrĩa tũkuoya wa mbere na ũrĩa tũngĩra aciari aitũ nĩ meharĩrie methagathage, no ithuĩ tũramakaga thoni nĩ ũndũ nĩ kũrĩ ciana cia athĩni kongoya na nĩ ũru ona kũthakio kĩu, no nĩguo ona Jesũ arĩ gũkũ thĩ augire atĩ athĩni matikauma gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na rĩu ithuĩ tũkĩanjia nĩ atĩ nĩ twendaga mwana wothe wa mũthĩni athomithio ta mwana wa gĩtonga, tondũ gĩthomo nakĩo tũngiuga atĩrĩrĩ nĩkĩo kĩna ũtonga ũrĩa mũnene mũno thĩ igũrũ handũ ya rũma, na nĩo tũngiuga hihi gĩthomo kĩna kĩndũ tũngĩta international currency, tuge gĩthomo nĩ is an international currency kana nĩ mbeca cia kĩbũrũri wothe, tondũ nokĩo ũngĩhe mwana athiĩ Norway akaria gĩthũngũ akandĩkwo university ĩrĩ Gatuta University ya Oslo, mwana ona akwareirwo Mathare. Rĩu koguo ithuĩ no kĩrĩa tũmakĩrĩ atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ gũkorwo ciana nĩ ikũrĩhĩrwo tamu ya gatatũ ĩkĩanjĩrĩria na ihenya narua narua gũthagathagwo na gwĩkwo supplementary budget, na tuone atĩ mbeca nĩ ciongererwo na ciakinya 22,200 o ũrĩa ciagĩrĩire gũkoragwo irĩ, tondũ mũtigaire Kĩbakĩ na hurũke ũhoro rĩrĩa arĩ gũkũ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo economy yarĩ thĩ rĩ, na rĩu nĩ ndĩraigua atĩ makeya atĩ kĩrĩa economy ĩrĩ igũrũ rĩ, rĩrĩa economy ĩrĩ igũrũ na ĩrĩa yarĩ thĩ rĩ, gĩtigũka gũteithĩrĩka rĩu hĩndĩ ĩno economy ĩrĩ igũrũ. Koguo no tuge atĩ angĩkorwo economy ĩrĩ igũrũ kĩndũ kĩa mbere gĩkorwo nĩ gĩthomo, na angĩkorwo kwĩ magoti tũrongania magoti macio mothe merekerio harĩ gĩthomo, gũtikambe gwĩkwo ũndũ ũngĩ, na iyo na iyo gĩthomo kĩheo mbere na gĩcoke twĩke maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire. Twambĩrĩrie na priority ĩyo atĩ nĩ gĩthomo kĩ mbere nĩgetha mwana wa mũthĩni athome ta mwana wa gĩtonga, tondũ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. No twende kwĩra thirikari twamũthaitha twamũtandũkĩra nguo tigai gwĩkĩra ũteti thĩinĩ wa gĩthomo. Tareke tũigue kuma kũrĩ mũrutani Bwana Mũgwe ũhoro ũcio. Maina arauga ũhoro wa gĩthomo kũingĩrio ũteti hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ ta arutani mwaigua minister wa kĩgĩna nĩ arekereria mĩario ĩyo ĩgiĩ budget ya gĩthomo, nĩ tuona president o ũguo Maina arauga ngari igũrũ kana ateti arĩa angĩ makiuga ĩhĩ ũhoro wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi no ũgũthiĩ na mbere. Nĩ ma gĩthomo nĩ kĩingĩrĩtio ũteti na ũhutĩtie na njĩra ĩhana atĩa rũhonge rwa bata ta rwa gĩthomo? Okorwo he ũndũ ũrĩa ũingĩrĩtio ũteti nĩ ũhoro wĩgiĩ wa gĩthomo, tondũ tũngĩtua tũrore ũhoro wĩgiĩ free education hĩndĩ yarehirwo nĩ our late president Mwai Kĩbakĩ, onake aũrehire ona ũteti. Ĩgĩũka ũguo 2003 andũ aingĩ mũno magĩcoka cukuru, ĩgĩũka akĩrĩkia mĩaka yake 10. Tũgĩũka na former president Uhuru, nake akiuga Kĩbakĩ ekĩrĩte free primary education, nake Uhuru hĩndĩ ĩrĩa okire agĩkiuga nĩ gũgũkorwo na free day school, free day secondary school. Agĩcoka tũgĩthiĩ ũguo free day secondary day school ĩgĩũka hĩndĩ ya tamu yake ya kerĩ, agĩkiuga ningĩ capitation. Rĩu andũ aya me thĩinĩ wa okorwo no mũririkane hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na thĩna mũno nĩ ũndũ wa fees kuongererwo, gwĩtuĩka gĩthomo nĩ ongerera mbeca rĩu subsidized. Gwĩthiĩ ũguo nĩ gwathire ũguo gwĩkinya ona agĩũka tamu ya kerĩ akiuga kinya ona kĩgeranio gĩtirĩrĩhagwo. Koguo nĩ tuge gĩthomo nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo na ũteti mũno, tondũ ũcoke ũrore okorwo he kĩndũ ona atongoria aitũ marũagĩra nĩ basarĩ, tondũ rĩu basarĩ ciambĩrĩirie ikaheanagwo nĩ MP, igĩũka ikĩambĩrĩria kũheanwo nĩ MCA, igĩthiĩ ũguo woman rep, igĩthiĩ ũguo kinya gavana. Koguo nĩ tuge okorwo he kĩndũ kĩrĩa kĩhũthagĩrwo na ũteti mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nĩkĩo gĩtũmĩte gũthiĩ ũguo kũrathiĩ nĩ gĩthomo. Na ingĩcoka njuge mbeca hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩirie kwaga gũka thĩinĩ wa macukuru, okorwo no ũririkane hĩndĩ ya Uhuru kwarĩ na minister wetagwo Makoha, hĩndĩ ĩrĩa oigĩte, okorwo no ũririkane kwĩ hĩndĩ aigĩte aciari arĩa mena hinya nĩ mateithagie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Koguo rĩu mbeca ciambĩrĩirie kwaga tene, na mbeca ciagire gũkoragwo igĩthiĩ macukuru tene mũno, tondũ ta rĩu ũngĩrora mbeca iria irokire thĩinĩ wa cukuru, secondary ĩraheirwo 3400 harĩ o mwana tamu ĩno, primary junior secondary ĩraheirwo 2200. Wona wathiĩ ũguo warora primary rĩu ona nĩyo ona gũtarĩ mbeca irathiĩ iraheanirwo, tondũ ha mwaka yagĩrĩirwo nĩ kũheo ngiri o ngio iria ciatigirwo nĩ Kibaki 1200, no mbeca iria irokire irarĩ ona less than 300. Koguo rĩu nĩ njuge mbeca ithiĩte ciagĩte na mũrigo ũcio wothe ũtwaragwo kũrĩ aciari, tondũ no nginya irie. No rĩu ũrĩa ateti matũraga maigaga nĩ atĩ ciana itikaingatwo, ona president akĩrũgama ndakwenda kuona, minister akĩrũgama ũguo. No rĩu mbeca gũtirĩ ũndũ ũhũthagĩrwo mũno, okorwo he kĩndũ kĩhũthagĩrwo no ũteti nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Na ũteti no ũhote kweherio gĩthomo-inĩ kana no nginya citwarane hamwe, tondũ no atarĩrio na president Kibaki akĩrehe ũhoro ũyũ aũrehirio na njĩra ya ũteti. Na njĩra ya ũteti no ihote, tondũ ta rĩu ũngĩrorera kũrathiĩ ũngĩkorwo mbeca nyingĩ, na niĩ nĩ ndĩrathiĩ harĩa ũguo Harvard he ũndũ aroigire, areria MP okorwo nĩ marenda mbeca cigane nĩ metĩkĩre CDF, mbeca iria ithiaga NGCDF icokio kĩ thĩinĩ wa gĩthomo. Na nĩguo ingiuga tũngĩenda kweheria mbeca thĩinĩ wa ũteti nĩ tũtigage ũhoro wĩgiĩ bursaries ciothe nĩ cirutwo kũrĩ ateti itwarwo thĩinĩ wa ministry ya education, mbeca nĩ ikũigana. Ũhoro ũrĩa watuĩkaga wa gũ-consolidate to consolidate mbeca icio ciothe, bursary icio ciothe, tondũ ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, gavana rĩ araheana mbeca ciake cia bursary, MCA ararega kũruta wĩra ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩkĩ, othe mendete o gũthiĩ hau ũguo ha gĩthomo. Koguo okorwo mbeca icio ciothe cia bursary no ituĩke consolidated, tondũ ngũrie mbeca ici iraheanwo rĩ, he mbeca iria irarengwo hau cia management, githĩ to nginya ngari igĩkĩrwo maguta nĩgetha ceki ithiĩ iheanwo. Mbeca ici warora cia bursary ũrĩa iheanagwo, mũndũ arathiĩ akaheo 2000, amwe maheanaga kinya 1000. Ta rĩu ndĩraiguire he kũndũ MP araheanire 1000, mũkaheo mũrĩ andũ aingĩ 1000, cirateithia nakĩ? Okorwo mbeca icio ciothe no citwarwo kĩondo kĩmwe inengerwo ministry ya education, niĩ ngwĩciria tũtingĩraria ũũ tũraria haha. Ona ndigwĩciria Mbadi nĩ angĩraigirie ũguo araigirie, araririe ũhoro wa ma. Koguo ona tũkiugaga nĩ arekire ũru, nĩ arekire wega, tondũ araigirie ũrĩa gũtũrĩ ũrĩa o ũrĩa oiga, araigirie ũrĩa tũĩ. Koguo rĩu nĩ njuge nĩ gũkindĩra arakindĩra, nĩ gũkindĩra. Koguo mbeca icio okorwo no mehererio mbeca icio matige marute wĩra ũrĩa wĩ wao, ngwĩciria ũteti no ũnyihanyihe thĩinĩ wa gĩthomo, tondũ ũngĩrora kaũndũ gothe gekĩkaga thĩinĩ wa gĩthomo gekĩkaga kaimaga na politicians. Ona nĩ ũrakĩonire oro rĩu na gũkũ Gĩthumo mũteti ũmwe MP nĩ akwara arimũ Akambire ngwĩciria nĩ mwarehire kaũndũ kau haha, akara arimũ raini-inĩ agakiugaga aya ndakũmenda kĩ. Koguo ũteti nĩ ũingĩrĩte mũno thĩinĩ wa gĩthomo. Ĩĩ. Bwana ndagĩtarĩ Maina, mũrĩ ta aciari nĩ mũrona ta rũciũ rwa arutwo rũrathakwo naguo hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũkĩona ateti magĩikanĩria mĩario kana ateti makĩhũra ũteti na gĩthomo? Ona to gũthaka naruo, nĩ menda kũhukia rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na rũciaro rũtarĩ rũgĩ. Na nĩ njĩrĩgĩte kuga hĩndĩ ĩngĩ ngĩario handũ hangĩ uga atĩrĩrĩ, mahinda maya tũrona anake aitũ arĩa mathomithirio nĩ Kĩbakĩ maumĩrĩte, nĩ moĩ ihoto ciao, nĩ moĩ kũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera. Ndĩramera magerie gũikara ciana itagũthoma, nĩ makona ũkahanĩka, tondũ angĩkorwo rĩu ciana itathomete nini tu ciagĩte gũthoma mbere ya Kĩbakĩ, na iria ciagĩte gũthoma hanini nĩcio irahũthĩrwo ikanengerwo mĩtĩ ya mĩũthĩ ihũrage andũ rĩ, tondũ mũndũ ndangĩci, tondũ gũtirĩ kĩndũ akũruci akuga gũtirĩ kĩndũ angĩte, tondũ ndathomire, ndarĩ wĩra. No niĩ no nyende kuga atĩrĩ, tũtingĩenda tũthiĩ njĩra ĩyo. Tũkwenda thirikari yambe ĩririkane atĩ tondũ mũgĩ nĩ mwĩre, mũndũ mwana witũ athomithio na athomithio na njĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna kĩhoto, mwana wothe akorwo na kĩhoto, tondũ no ho hangĩrehe ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩguo ũngĩtũma tũgĩe na atongoria mena ũigĩrĩrĩki. Na gĩthomo no kĩngĩnina ungumania thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ mũndũ mũgĩ ndangĩiya, mũndũ mũgĩ ndangĩoya mbia cia mũingĩ agũre nacio ndege. Na ona maũndũ marona makĩhĩtũka maingĩ mũno, ũkonaga andũ makĩhũthĩra mbeca na makana nyamũ icio ndĩrona ndikaga gwĩkiuga Gĩkũyũ ĩkuonania kuonania nĩ ũcacĩ opuric, kuonania atĩ niĩ anga niĩ ndĩna maũndũ maya, niĩ ona thuri ciakwa ndigũraga gũkũ, thiaga ngathondekerwo nĩ andũ arĩa mathondekaga rĩ. Mũndũ mũgĩ ndangiuga ũguo. Na rĩu nĩ ndĩreciria harĩa twerekeire irima iriku mũno makĩria, na irima rĩenja rĩtienjagwo iriku. Ũrĩa ingiuria thirikari itũ nĩ atĩ o ũguo ndauga nĩ gũgerio na ihenya mũno bunge macemanie, matige kwaria marĩ ngari igũrũ, mathiĩ bunge kũrĩa twamathurire, mathiĩ mekĩre nyamũ ĩyo twĩtaga supplementary budget, na mbeca cia gĩthomo icio kũrĩa ciagĩrĩire. Tondũ rĩu ũngĩrora Gathoni ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ ona ingĩ kwĩhe ũhoro wa mana na mwarimũ arĩa haha na no mũciari nĩ agũkwĩra atĩ twambirie kwĩharĩria nĩgetha tuone ona kana nĩ gũkomba tũgũkomba mbeca cia kamweretho kana nĩ mbeca cia kĩ. No ngoria atĩrĩrĩ, mũciari ũyũ nake ũtangĩhota gũkomba tondũ ndarĩ kĩndũ onaga makĩria ciringi 100 mũthenya ũyũ ahũra nguo kwa mũndũ ũyũ kana kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, mwana wake na no mwana wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, na katiba itũ na Basic Education Act ĩrauga gĩthomo kĩa tũhũ gĩgakorwo kĩrĩ kĩa lazima, compulsory. Rĩu compulsory rĩ, ũtũmwo ũtarĩ na mbeca rĩ, kĩngĩtuĩka atĩa uge atĩ ciana ona ũguo makĩaria atĩ mwana na mbunge makiugaga reke ciana icoke cukuru, mwana ndangĩcoka cukuru tondũ nĩ kuma gũtirĩ maratathi ma gũthomithia. Nithuĩ nĩ tũgeregaga ciana andũ matikagũre, no gũtirĩ maratathi ma gũthomithia rĩ, wana ngwĩra ciana kaĩ mũtangĩhothanio na mũkĩgũre na ũgĩthoma thĩinĩ wa Basic Education the third schedule nĩ wona ĩretĩkĩria atĩ ona andũ nĩ yathondeketwo wega mũno makĩria nĩgetha thirikari ĩtangĩhota kũrĩha rĩ, tondũ mũciari rĩ ndarega kũrĩha nĩ kwenda, arega kũrĩha tondũ ndarĩ na mbeca, na mũciari ndarekereirie gĩthomo kũrĩ rũkũrĩtie, mũciari ndarekereirie mwana wake tondũ mwana mũciari ndagĩteagwo mũciari nĩ Na nĩ ngwendaga ũtĩtĩrithie hau, tondũ kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa aciari mehereirio mũrigo moĩ aharĩria mwana rũcinĩ nĩ amũneana kũrĩ thirikari. Nĩ kũigĩrĩrwo ona ũyũ akĩrĩ mũciari na ndĩ mũciari, nĩ kũigĩrĩrwo mũciari rĩ ona nĩ kũigua igua ũru mwana wake ata rĩu niĩ ndakua ngima ngĩthiĩ cukuru rĩ, mũciari maitũ nĩ akenaga. Na rĩu rĩrĩa kwĩna program atĩ mũciari no nginya ahe mwana wake irio ciake, aciari makĩheaga irio ciana cia irio na makagũra na irio sausage aciari o enyewe, na nĩ metĩkĩtio nĩ Basic Education Act na the third schedule, makerwo atĩ mũngĩiguana rĩ no mwĩke atĩa. We ithuĩ tugaga nĩ mũciari ndakahinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa mbeca tũramenya nĩ ciake, no rĩu mũciari angĩkorwo arĩha mbeca iria aramenya nĩ ciake rĩ, hau ithuĩ twĩna na mũciari na nĩ mũciari rĩ, niĩ ona nĩ mwana wakwa nĩ njugaga wakorwo nĩ kĩ mwauga rĩ, reke ngũre o tene ĩ, kana ona akorwo nĩ kwaga ngwaga kũrĩa nyama ndĩe matumbo rĩ, reke ngũre ndĩhĩre mwana mbere. Mũciari ena bata na mwana wake, na ndĩrakwĩra oma mũciari ena bata na mwana wake, na aciari othe maraigua ta ndĩrarĩa andũ aciari mararia mũno ira meretwo nĩ makuongerera ciringi 3,000 nĩ ũndũ wa irio kũgĩa goro. Na tũrĩ Kenya tũtikaraga kwa mweri kuona irio ciĩna goro mũno makĩria, na irio icio nĩcio tũgũraga cukuru. Rĩu koguo tũkona atĩrĩrĩ, thirikari yacoka ĩrege kũrehe mbeca cia tuition rĩ, ĩrehe mbeca cia igeranio. Ta rĩu thirikari yarengire mbeca cia igeranio gĩkĩngĩ-inĩ, ĩkiuga atĩ aciari nĩmakwambĩrĩria kũrĩha, no rĩu na gũkũ megũkũ barabara-inĩ marauga atĩ nĩ tũkũrĩha mbeca cia igeranio. Kũrĩha ti kuga kũrĩha nĩ tuone mbeca ciĩkuo. Ta rĩu ingĩkwĩra Gathoni rĩ, na mwarimũ haha nĩ akuga rĩ, na nĩwe mũtongoria wa arutani rĩ, na nĩ akuga na nĩoĩ arutani no aciari na aciari arutani makoragwo marĩ na ũma rĩ. Mbeca cia activity rĩ, irengagĩrwo njogoo rĩ, irengagwo na mwarimu akerwo acaine atĩ nĩ araheo, aheo 17,900 na ticio aheo, no cia ikundi ciatigwo kũrĩa ĩ cia gũteithia national. Ta rĩu kwĩna timu cia gũkũ gwitũ gĩcigo gĩa gatagatĩ-inĩ, Kakamega, na no ndĩmere mahotane, tũtuĩke gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩahotana. Ta rĩu cukuru ĩtagwo Kĩrangarĩ rĩ, wĩ Kakamega, na ũrahũrana cukuru cia na kũrĩa kũngĩ. Ithuĩ kwa nĩ tũrageria ĩyo nĩ activity fee ĩthiaga thĩinĩ wa gũteithia mwana, no tuonaga atĩrĩrĩ, mwana rĩrĩa auma sub county rĩ, mũciari akambia kwĩrwo ongera mbeca cia activity, ongera mbeca cia activity, nĩ ciatinĩirio njogoo na njogoo ndĩngĩaria tondũ nĩwe nĩwekire atĩa. Ya, na akorwo rĩho nĩ auge nĩ ahũre thimũ gete tũtinagia, magatinia mbeca magatigwo nacio, rĩu magatikahinyia. Koguo mũciari nĩ bata na mwana wake. Twetio mbeca cia triple A, tondũ triple A nĩ education na itikĩheanagwo nĩ thirikari, tũkĩrutaga na tũgĩthiaga coka twaciara Mombatha na mwarimũ nĩ mũira nĩoĩ nĩtũrutaga. Rĩu koguo ithuĩ tũtirĩ mbara na mbeca iria tũkũrĩhio cia gũteithia mwana witũ. Ũrĩa mbara ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tuonirio atĩ thirikari ĩna mbeca na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ ũtonga witũ wa ũndũire rĩ wĩkuo nĩ mũingĩ. Ũtonga witũ wa ũndũire rĩ nĩ wambe werekerio harĩ gĩthomo. Mbeca iria tũrongania magoti-inĩ rĩ nĩ ciambĩtie harĩ gĩthomo, nĩgetha twĩtĩkie thirikari ĩno rĩ atĩ nĩ ĩtĩkĩtie atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwathana, na nĩ ĩtĩkĩtie nĩ ĩgũthiĩ na mbere na tondũ gwathana nĩ kũrehe gĩthomo kĩega, nĩgetha matukũ maitũ ma thutha rĩ tũkagĩa na kĩndũ twĩtaga ũteti ũtarĩ na itherũ, ũteti ũrona mũndũ wothe ena bata. Koguo ũteti nĩ weherio thĩinĩ wa gĩthomo, ũteti nĩ weherio thĩinĩ wa arwaru. Ĩĩ. Bwana Mugwe, ndiĩ kana nĩ we muonere ũcio wa maũndũ wa atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari ateithĩrĩrio kũrĩha gĩthomo nĩ ararekereria gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ mwana wake nĩ athoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndiũĩ kana mũrĩ arutani nĩ mũrona ũhoro ũcio na muonere ũcio wa maũndũ, na tatarĩria hihi mũndũ ũtakoragwo kũrĩa cukuru mĩhang'o ya o mũthenya hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mbeca ici no inyihe kuma 22,000 ciũke 16,000, nĩ kuga atĩa? Ngwambĩrĩria na kĩũria kĩu wanjũria mũico. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca cianyiha, hena maũndũ matakoragwo magĩkĩka, na reke ngwĩre thirikari ĩno ĩtũ maũndũ tũingĩ, tondũ ta rĩu mbeca, nĩgetha nyambe ndarĩrie, nĩgetha mbeca ciũke thĩinĩ wa cukuru, hena mbo mwana aheirwo ĩtagwo NEMIS ĩrĩa ĩracenjio yũke KEMIS. NEMIS ĩno rĩ, ũrĩa thirikari ĩkaga, hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ ekĩra namba ĩyo thĩinĩ wa system-inĩ, ũtukũ ciana ciothe ikoragwo irutĩtwo. Koguo rĩu okorwo thukuru, ta rĩu okorwo nĩ teithĩ wa Nairobi, thukuru ĩna ciana 1,000, ũgĩũkĩra ũkĩrora system ũtigĩrĩtie ciana 400. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩgetha tũbeca tũke tũnini. Ũrĩa ũngĩ ningĩ gũthiaga, hĩndĩ ĩrĩa mbeca iroima na mũciari ndanoiga, he mbeca irengagwo cia mabuku, textbooks, icio itigagwo na thirikari. Rĩu ningĩ heka he gathĩna gokĩte kana kaũgĩ karahũthĩrwo nĩ andũ arĩa marehaga mabuku thĩinĩ wa macukuru. Marehaga mabuku maingĩ kũrĩ marĩa ũtarenda. Okorwo wĩna ciana, nĩ tuge kĩrathi kĩna ciana 100, ũkũreherwo mabuku 200, na no nginya ũmoe, ndũngĩmacokia. No nĩ ũndũ wa kĩ? Githĩ ti ungumania? Rĩu he tũmaũndũ tũingĩ mũno tũkwenda tũrorwo. Rĩu ona tũbeca tũrĩa twagĩũka tũnini rĩ, ngiri icio 16 rĩ, kĩndũ 4,000 cirathiĩ kũrĩha mabuku. Koguo mbeca iria iroka thĩinĩ wa cukuru nĩ 11,000. Ngiri ici 11 nĩcio irarĩha aruti, nĩcio irarĩha aruti a wĩra, nĩcio irarĩha irio, nĩcio ireka maũndũ mau mangĩ mothe. Koguo rĩu ta njĩra nĩkĩo rĩu ũkĩonaga mwarimũ no nginya ũingate ciana cirehe kabici, karĩa kabici irehe bici nĩgetha ũhote kũrĩha. Rĩu ũgakĩonaga thĩinĩ wa thukuru no ngoragwo ũguo, ndĩrĩ o mũciari ona ndĩ memba wa BOM thukuru, koguo nĩ njũĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo. Ndĩ chairman wa BOM thukuru ĩmwe, nĩ njũĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa cukuru, mathirĩ. Koguo rĩu nĩkĩo mathirĩ matagathira thĩinĩ wa thukuru. Nĩkĩo ũraigua ona rĩngĩ ona nĩ ũkũigua Ofici ya principal kana ya head teacher kwĩna inegene ũgĩtio mbia. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa mbeca itararehwo iria ciagĩrĩire, mathĩna nĩmo makoragwo me maingĩ thĩinĩ wa thukuru. Hau hangĩ ingiuga ta rĩu wokorwo ta rĩu ndathoma message ya ndandĩkĩrwo haha ũũ, nĩ aiga ũhoro wa mbeca cia activity. Ndathoma message gũkĩrwo andũ arĩa maratwara activity Kakamega ciagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Arimũ rĩu marerwo marĩhe, ũkũruta kũ? Koguo rĩu mũciari ndingiuga atĩ kũrĩ aciari o makĩrelaxire makĩkĩrekereria tondũ nĩ marakĩrĩhĩrwo. No rĩu githĩ tũtiragĩcenjirie system ya gĩthomo. Rĩu githĩ tũtirĩ CBC. CBC nĩ njega. CBE. CBE ĩgagĩtwo CBE. CBC nĩ njega tondũ nĩ ĩgũgĩtũma mũciari agakĩrũmĩrĩra mwana wake. Koguo gathĩna kau kararĩ hau, gathĩna kau kararĩ hau gakuga atĩ we watwara mwana thukuru nĩ ararĩhĩrwo kĩndũ, gũtikĩagaga aciari amwe makĩhuana ũguo. No aciari arĩa aingĩ nĩ marũmagĩrĩra ciana ciao, tondũ tiga rĩu nĩ aciari thukuru ona ingĩrahingĩtwo tene. Koguo rĩu nĩ nguga na thĩna ũrĩa ũngĩ ningĩ wĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ unemployment. Andũ aingĩ mũno matirĩ na wĩra. Nĩ tũgũka hau bwana Mugwe, tũranie kana hihi hĩndĩ ĩrĩa twaugire gĩthomo gĩtirĩ na marĩhi na tũkĩona ciana nyingĩ mũno nĩ cioka macukuru, nĩ twecirĩtie wona marĩkia magathiĩ kũ? Nĩ tũgũka hau, no nĩ tũgũka. Koguo rĩu nĩguo ngugaga. Reke tu twambe tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha tũigue aikari a kũrĩa mwena wa Nyahururu marauga atĩa tabarĩra-inĩ ya uge waku, makeranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi. Thengiũ mũno Haron Maina na Gathoni wa Njihia. Ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu tũgĩkĩrung'a igĩrĩ kana ithatũ ciĩgiĩ mũtaratara kana mwerekera wa gĩthomo mahinda-inĩ maya, na tũkĩrĩ haha na mũrutani ũmwe thĩinĩ wa thukuru wa Mount Angel na no mũtongoria wa arutani, tũkĩgeria kũrania hihi mwerekera wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩkĩhana atĩa na nĩ kũ tũrorete gũkinyagia kahinda-inĩ gaka. Ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra nĩ uge waku. Hihi no ũkuhĩrĩrie haha ũkĩambia na marĩtwa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Miano. Mary Miano nĩ mũtongoria wa arutani thĩinĩ wa Laikipia County, arũgamĩrĩire gĩtĩ kĩa Mama County, na ithuĩ ta arutani nĩ tũrona thirikari ndĩratũtwarithia wega maũndũ megiĩ gĩthomo, nĩ tondũ nĩ tũrona andũ makĩruta maoni tofauti kana mwerekera tofauti wĩgemainie na capitation ya mathukuru. Na ithuĩ tũrauga ũũ, nĩ tuonire mũndũ gwĩtwo Kibaki agĩceti mwerekera mwega mũno wa gĩthomo na capitation, na nĩguo mwana wothe ahote gũthoma. Na mũndũ gwĩtwo mheshimiwa witũ, president witũ twendete, mũndũ gwĩtwo Ruto, akiuga we nĩ ekũhota gwĩka better gũkĩra ũrĩa kana gwĩka wegega gũkĩra ũrĩa ma president mau merĩ arĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki, agĩtwĩra nĩ ageka wega gũkĩra ũguo. No rĩu tũrona ndareka wega gũkĩra ũguo, tondũ mbeca iria akorire mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki athondekete cia gĩthomo nĩcio rĩu arenda kũnyihanyihia. Na tũngĩrora economy ya bũrũri rĩ, economy ĩrathiĩ igũrũ kana ĩracoka thĩ? Economy nĩ kwambatĩra ĩrambatĩra. Koguo ũngĩnyihanyihia mbia nĩ kuga ũrauga atĩrĩrĩ, ciana citũ itigũthoma. Na nĩ ũĩ president witũ, ngwĩre ũũ wega, we ũtwĩraga warĩ mwana wa mũthĩni na nĩkĩo wĩtaga hasara na wendagia tũgũkũ nĩguo ũthome. Koguo kĩrĩa gĩa kũigananirie na gĩtonga nĩ gĩthomo kĩrĩa wathomire, na nĩkĩo hotete gũtuĩka president. Ciana cia mũthĩni ingĩcoka ciage gũthoma rĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũtirĩ hĩndĩ economy itũ ĩgakũra, tondũ tũĩ maũndũ matatũ ma bata mũno mangĩtũma economy ya bũrũri ĩkũre nĩ security njega, gĩthomo na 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 na, na mũtongoria mwega. Tũtikwenda kuona minister akiuga ũũ, tũtikwenda kuona minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩgĩna kĩa mbeca akiuga ũũ, nawe ũrauga ũũ ũngĩ atĩ nĩ ũkũrũgama na gĩthomo, nake Mbadi agoka agatwĩra gũtirĩ mbeca cia gĩthomo. Ndũkanyihanyihie, tondũ wona wanyihanyihia oma president, kũrĩ ũndũ tũgũkwĩra ithuĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũgũcemania na mũgomo ũtarĩ wacemania naguo, tondũ rĩu tũkuma arutwo na aciari hamwe tumĩre bara nginya ũcokie gĩthomo Back to normal, because gĩthomo nokĩo equalizer ya mũndũ mũthĩni na gĩtonga nĩguo maiganane. Kwĩna mabataro maingĩ mũno thĩinĩ wa thukuru, kũrĩ kũrĩha electricity, kũrĩ kũrĩha aruti a wĩra, kũrĩ kũrĩha watchman, kũrĩ activity fee na maũndũ maingĩ mekagwo thĩinĩ wa thukuru. Maũndũ ma mothe no gũcererwo maracererwo, na rĩu he handũ hegũkinya thukuru ihingagwo mbere, ũkaheana date ya kũhinga thukuru, arutani makahinga mbere tondu gutire mbeca, ukaheana date ya kuhingura, arutani makamba gweterera utume mbia niguo tuhingure. Na riu kumania na hau ni kuga atia, it will be very dangerous for our country, tondu ciana citu itithoma ringi na muthini wa Kenya eguthio na mbere na guthina. President, tondu we wi example njega ya muthini wathomire ukituika president ni undu wa githomo, ndukandairutire mwana wa muthini githomo. Twaguthaitha capitation githomo kirore na njira ya warie muno, ureke ciana citu ithome na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Asante. Thengiũ mũno, ndikwenda kuongerera o toguo akiuga. Ũcio nĩ mũtongoria wa arutani gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, na no mũrutani onake na no mũciari, na ũguo kũringana na ũrĩa akiuga nĩ atĩ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩongerera mbeca iria iheanagwo ithukagĩrwo mathukuru. Handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi kuma kuria Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia gũgĩtũrehera uge wa aikari a mwena ũcio wa Laikipia igũrũ rĩgiĩ kũrĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩerekeire. Nĩyo ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na reke tu nĩgetha nyingĩre he mũgeni witũ thome ndũmĩrĩri kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube kũrĩa twĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Mũtambo-inĩ witũ wa YouTube ndĩrona Jacinta akiuga, watoto wangu ni beneficiary wa free education, let us retain it. That time we had millions of children out of school. For us not to have another number like that in the future, no nginya to retain gĩthomo kĩu gĩtarĩ marĩhi. Danson Njogu nake arauga, education is not a luxury, it should be funded fully. The empowerment iria tũrona gũkũ matũra-inĩ, mbeca icio no cihũthĩke kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngatho cia mwanya, tũthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria uge waku. Tabarĩra nĩ uge waku, tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ mwerekera wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi bũrũri-inĩ, na tũrĩ na mũnyiti itemi ũngĩ gũkũ studio ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gĩthomo, anakorwo mwarimũ, anakorwo arĩ ngwatanĩro-inĩ cia ũtongoria wa arutani ngwatanĩro-inĩ ya KUPPET, anakorwo arĩ minister thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte nginya kĩwatho, nĩ kuga nĩ wakiri. Twĩna Ndung'u wa Ngenye. Ndung'u wa Ngenye, kwerwo atĩa rũcinĩ? Ĩĩ, nĩ kwega mũno Harun, na ngacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ arĩa marabanga gũthiĩ ũmũthĩ kwĩna kajamu, nĩ ciana nĩ ihingire. Ĩĩ, nĩ ihingire, nĩ iroywo. Gathoni, angorwo nĩ ũrathiĩ gĩcagi wĩbange tene, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnyitĩkaga nĩ kajamu. Na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Bwana Mũgwe nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ na daktari, asanti sana. Thengio, thengio mũno na nĩ gũtuonera kamweke, Bwana wa Ngenye. Nĩ ũkoretwo thabarĩ-inĩ ĩno ya gĩthomo mĩaka mĩingĩ na wakĩrĩ o mũrutani, nĩkĩ gĩatũmire twanjĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi? Thank you mũno. Nyambe njuge and straight away to the point, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩambĩrĩirio nĩ mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki mwaka wa 2003 nĩ ũndũ wa gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia andũ. Na nĩ njũĩ ona ta rĩu nĩ njũĩ kwanyu na kũu Ormoran, tiga wagĩire gĩthomo ndũngĩrĩ haha, okorwo tũngĩtũra tũhĩtaga thia nawe na kũu, na ndathomagĩra gĩthima. In fact, gĩthomo, it's the only equalizer, tondũ mũndũ wothe ona mũirĩ madam ũcio ũkoragia hau wa mĩano ndĩmũĩ, nĩ mũrata wakwa, mwarimũ wa Nyahururu, auga wega mũno, ona president we mwene tiga nĩ gĩthomo ndangĩrĩ president ũmũthĩ. So Kibaki nĩ arehaga equalization nĩ getha mũndũ wothe rĩ wagĩa na gĩthomo, thĩ yothe ĩkahingũka, the global world opens to you. Ona nĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, tiga nĩ gĩthomo rĩ, ndingĩrĩ haha ndĩ ũmũthĩ. Ũguo na nĩ kuonania nĩ initiative ĩmwe ya investment, na tugaga nĩ investment ya gĩthomo. By the ndĩrĩ return, tondũ andũ arĩa mekĩte accounts maugaga return on investment, atĩ nĩ woka haha nĩ wauga wĩra wa kambuni ta ĩno ũgũitĩrĩra birioni kana mirioni ciaku cigana ũna, baida ũkona igana ũna. Harĩ gĩthomo rĩ, return ĩyo ndĩkoragwo ĩ immediate, no mũhaka ũmĩke, to waga kũmĩka we Kana ciana ciaku itikona utheri. Uguo it was very necessary githomo gitari marihi kiambiririe na ni giekirwo wega muno. Riu ona kiria twagirwo ni kwiyuria na niguo ndireyuragia muthenya ungi ri. Riria Mbadi araugire gutiri mbeca njiganu cia githomo ri, ni debate yo ni irangenirie hakwa. Ni irangenirie tondu wa riri ni turaturite tuikarite maisha metagwo fallacious life. Kwihenia riu no wihenie na wi mundu ukehenia ta riu ona no twihenie muthuri uria ugwitwo Mugwe ni murata wakwa na twi nake ndui no turakura no twihenirie ati tutirakura miaka ingi iroka 5 10 ri Mugwe tumage gutua na aregeragia kumumunya ihindi rikarema. So sometimes we live fallacious life, tukehenia na twita bururi ni turehenagia ati twina githomo gitari marihi, which is not true. Uguo Mbadi kiria arekire ri arokire kuhingurania arauga ihi abai muhorere hanini ni turauga gitiri na marihi, ni tuge ni gu subsidize wo subsidize itwo tondu mbeca iria twagirwo ni gukorwo tugituma nigetha ciganire ri ti njiganu. Uguo kumania na hau ri debate ino igoka wega igatwira ati twagirwo ni gwika atia, tuhana ta atongoria, tuhana anyiti itemi, tondu ni twerwo ango ni bwana Mugwe ni atwira haria cukuru ciagirwo ni gukorwo cia secondary 22,244 per child. Uguo riria principal ena ciana 1,000 ri areka budgeting ya mirioni 22 tondu nĩ ciara expect ciũke. Ũguo nĩ egũka ngoro nĩwe Haruni ũrehaga mbembe akwĩre rehe makunia 10 ma mbembe akũneere so oka mbeca cioka ngakũrĩha. Ango Gathoni nake nĩ tuge arehaga mboco, Gathoni erwo rehe no ngucia ciake nĩ iria irahĩa arehe ngunia 2 cia mboco kana agakĩrehe mũcere kana mũcere na akaheo LSO local supply order akarĩhwo rĩ na ango ndagĩtarĩ nĩwe ũrakaga kĩrathi arakaga kĩrathi ambie gwaka. Ũguo eka budget kũringana na mbeca iria ara expect no mũico mũico rĩ mbeca iria kuona nĩ mirioni 15. Ũguo nĩ kuonania Gathoni agathiĩ atarĩhĩtwo kana ngo nĩ ekũrĩhwo harĩ makunia 3 ararehete ma mboco ekũrĩhwo rĩmwe, we makunia 10 ũrarehete ũkũrĩhwo 5. Mugwe ango nake nĩwe ũrakaga kĩrathi ango auma arĩhwo mirioni 1 ekũrĩhwo 200,000. Ũguo nĩ kwĩhenia tũrehenagia na debate ĩno nĩ njega Harun nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ from now what do we do as a country as leaders. No o hau rĩ bwana wa Ngenyena nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũtongoria-inĩ ona ũyũ ũngĩ rĩu ũtarĩ wa kĩrathi na I have been in the government. Turona oka akarario nĩ the bosses tuge rĩu arĩa atongoria thirikari arĩa ng'ũ president na munini wake na Jumatatu turona nginyagia minister rĩu wa gĩthomo ũrĩa nĩwe line minister makiuga ĩhĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nakĩo. Ũguo tũgũthiĩ na mbere na kwĩhenia gĩthomo no kinya tũthiĩ nakĩo na mbere to gĩtikũrũgama. That's a fact. No tũcoke twĩyũrie ningĩ ũndũ ũngĩ ona tũtekwĩhenia tondũ tuga nĩ tũgũthiĩ nakĩo na mbere rĩ tũgũthiĩ nakĩo na mbere to what extent. Nyambe ngwĩre kĩndũ kĩmwe na nĩ wauga wega mũno ndanakorwo kinya thirikari-inĩ as a minister. Actually ndarĩ in charge of barabara ngĩcoka ngĩthiĩ education thirikari ya governor Kimemia. Thirikari ya hĩndĩ ciothe yambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo budgeting. Tũgoka budgeting tũgabanga haha ta rĩu tũrathomire budget ya 4.2 trillion almost kindu ta kiu na bilioni 700 ona iratuikire ciarukitwo githomo no nwaigua ni kwarukitwo ti ni mbeca baribari ministry ya githomo ya neo ni kwarukitwo budget twathoma ya 4.2 trillion ri twacoka twauga atiriri ona tawe ona muciĩ na kana gwakwa ona kinya mathiko tugibanga mathiko tukaga tugabanga mathiko ma 100,000 kana 200 kũringana ona ũhiki twacoka tukeyũria atiriri Mugwe ri egũtũhe 10,000 kana ona aga pledge egũtũhe 10,000 ndagĩtarĩ ri agatũhe 2,000 niĩ ri ngaruta 500 ũrĩa ũngĩ kĩna no gwakinya muthenya wa mathiko ri Mugwe expected kana ahotete atwĩrĩire 10,000 agakorwo nĩ ayũnangire o no 3,000 nĩ twagĩa na deficit ũguo na thirikari ri most of the times nĩguo ũkoraga nĩ gweka budgeting na nĩ twaciĩkaga tona I've been minister wothe no mũhaka prepare budget proposal ya ministry waku nĩgetha tũthondeke tũkame discuss in cabinet nĩgetha ĩgathiĩ assembly ĩkahĩtũkio nyamũ icio ciũkaga na nyamũ ciĩtagwo revenue streams rĩu nĩ ũgũthiĩ ũgakora rĩmwe rĩngĩ thirikari nĩ ĩgũprojectĩte tũrona mbeca cigana ũna Kenya Revenue Authority thaa ici rĩ mena projection, I think, ya 2.4 billion, I mean trillion, sorry, revenue correction. Marenda kuga tũkũrogota cigana ũna kuma maguta, tũrogote cigana ũna kuma ngari iria ira-importwo, tũrogote kuma cigana ũna kuma indo cia saruni na cosmetic iria iraingĩra bũrũri. Ũgakora matinakinyia projection icio. Ũguo mũcokaga thutha mũkeyũria atĩrĩ, tondũ tũtinakinyia rĩ, budget itũ nĩ yagĩa na deficit, what do we do? Na no mũhaka gũthomwo. Rĩu mũkambia gwĩka kĩndũ gĩtagwo prioritization, nayo nĩyo ĩrehaga supplementary budget. Mũkambia kwĩyũria, haha tondũ nĩ twarũkĩtĩte ici rĩ na tũtinakinyia rĩ, na haha haronekana he gĩthomo kĩna need mũno, kaĩ tũtangĩamba tũrũme harĩa tũcokie harĩa? Ũguo what I think the president is doing na minister ũrĩa marauga nĩ atĩrĩrĩ, yes, tũtirahota gũkinyanĩria targets iria cia budget correction iria tũrenda, no twĩke reallocation, tũrogote harĩa, tũrogote harĩa. Ũguo nĩ maũndũ merĩ: one nĩ budget deficit, number two na priorities citũ. He kĩndũ kĩmwe ngwamba gũkwĩra, Haron na Gathoni, na nĩgetha we discuss this thing constructively. Deficit ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi rĩ, yambĩrĩirie mwaka wa 2018. Actually, 2018 ũraingĩ gũthomera projection, cukuru cietagĩrĩra about 63 billion, cionire 59 billion. Ũguo deficit yambere ĩkĩamba ĩkĩringa. Wanyita? Tondũ 2018 rĩ, na nĩkĩ yamba yaringa? Nyambe ngũrehe maybe quick to speed. Gĩthomo gĩa particularly free primary education yambĩrĩirie 2003 na ciana ciaheagwo 1020, 1,020 nĩ Kibaki. Tũgĩthiĩ 2008, Kibaki acagũrwo rĩa kerĩ, cikĩongererwo mbeca icio igĩũka 1420, cikĩongererwo ciringi 400. Agĩcoka akĩ-introduce free secondary education, ciana ikĩambia kũheo 10,625. That is 20008. Uhuru oka aikaranga rĩ, na nĩyo ya wathani around 2015 rĩ, mbeca icio igĩtuĩka no nini, ĩto nĩ ta mĩaka 7 difference. Akĩreview, akĩongerera, igĩũka 12,870. Wanyita? Haya, Uhuru agĩtawara, agĩcagũrwo itĩna rĩake rĩa kerĩ 2018. 2018 rĩ, o ithuĩ tũkĩmwĩra mbeca itiraigana, agĩcoka thirikari yake ĩkĩ-review, ĩgĩũka rĩu current 22,244. Nyamũ icio ireviewĩtwo maita matatũ peke yake. Hau nĩho deficit yambĩrĩirie, tondũ tuongerera, nwanyita, no tutinamba gwĩka projection ya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ raithi mũno na kambuni ĩno, MD amwĩre nĩ amuongerera mũcara, no no mũhaka akĩmuongerera mũcara amenye atĩrĩrĩ, revenue ĩra stream atĩa. Nĩ tuongerera, no within that first year tutiahitire the maximum, tondũ twendaga 63 billion, cukuru ikiona 59 billion, tukigĩa na deficit ya bilioni 4. Accumulation iyo yũkĩte kinya ũmũthĩ tũrathiĩ kũringa almost 100 billion deficit ĩrĩa ĩho, atĩ nĩ mbeca. Ona mũthũrimi wa mathabu araugire nĩ bilioni 117. Good, you are now over 100 billion, tondũ waigua nĩ accumulation yũkĩte o mwaka, ĩno ĩkarũgio, ĩno ĩkarũgio. Na Uhuru rĩ, press thirikari yake ĩgĩkorwo ĩna mathĩna maingĩ mũno, gũkĩingĩra COVID-19, bũrũri ũkĩamba ũkĩ lockdown, mũgwega biacara karĩa arĩ nako ndahotaga kuona mbeca, niĩ nani gakwa ngĩhinga bũrũri ũkĩa. Rĩu rĩ, nĩguo ndĩrauga debate ĩno nĩ njega mũno, tondũ no mũhaka we scratch our heads, tondũ ndigwĩciria warĩ wendi wa thirikari ya Uhuru gĩthomo gĩkaga gũ-finance, no nĩ guoka circumstances atangĩhota, tondũ nĩ twahingire ona cukuru, ngwĩciria nĩ ciahingire mwaka ũmwe tũkĩambia kũrani gũkinyanĩra program. Ũguo no kinya tũrore debate ĩno wholesomely, nĩgetha tũmenye mbeca ici itarĩ ho tũngĩka atĩa na tũtikorĩre responsibility. Let's face this bull head on. Thengio, thengio, thengio muno, Ndung'u wa Ngenye. Ĩ woka na mathabu maritũ maritũ nĩ Ndũĩ digiri yakwa ya mbere yarĩ ya mathabu na chemistry. Ya watho ndũĩ nĩ ya gatatũ na ndĩreka ya kana. Ala, okay, thengio. Nĩ mathomo matheri haha. Bwana Ndung'u wa Ngenye, tũgĩcokereria thutha wa kwamba kũhũmũka hanini rĩ, nĩ wauga ũhoro wa responsibilities na twage kweherera ũigĩrĩrĩki witũ. Ũigĩrĩrĩki ũmwe wĩ na ambunge. Ambunge rĩ, nĩ tũraigua nĩ magathĩka mbeca na gũkũ na gũkũ na gũkũ, na nĩguo wĩra wao, nĩo magĩthondekaga budget me hamwe na ministry ya finance. No kĩũria nĩ rĩrĩ, kũrĩa mbeca ici iratwarwo rĩ, imwe ciacio rĩ, nĩ priority ũringithanĩtie na gĩthomo? Twanaigua nginya kũndũ irathiĩ gwaka thingira wa iregi, anga kwĩkĩra ũthiũ mwerũ kĩ thingira wa iregi rĩ, tũtirĩ na thĩna atĩ nĩ wa bata, no ũringithanĩtie na gĩthomo rĩ, Nĩ tũgũka tũranie kĩũria kĩu. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV ũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩmũrĩka mwerekera wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, na haha twĩna anyiti itemi atheri mohĩgĩrĩire maũndũ maya megiĩ gĩthomo, makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gĩthomo-inĩ. Ũguo ndũgathiĩ haraya, tũkwamba tũikĩrie tũcoke tũcokererie na mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni, onake ena ataaramu ng'ũ. Tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na ũrĩa gĩgũikara. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 1 wenana mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ithĩ thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silver Seed Properties Limited Samuel Bogua ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo, ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũtasikiza tuni yaku, hihinya *811 *380#. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Na wathi wagũraga ona gatingĩnina ndagĩka 20 gakaima. Yes. Ngamu yake ndĩngĩnyita na he ũgwati mũnene hĩndĩ ĩrĩa yathi nĩ kũhĩhĩaga. Kathiĩ tiga icanjama. Nĩkĩ inyuĩ mwagĩcoka thiaga gũka nĩkĩ? Ndakwĩrire twa indo citũ tũthiĩ ine, angalia sasa. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ nĩ tabarĩra ya uge waku tukimurika mwerekera wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa gũtuĩkĩte gũtirĩ mbia mwena ũmwe wa thirikari ũkauga ndũrĩ gũtirĩ na mbia cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩkĩ, mwena ũngĩ ũkauga no gĩgũthiĩ na mbere na thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkĩrũgamĩrĩra. Bwana Ndung'u wa Ngenye, tũgũtiganĩrĩire harĩa harĩrĩ ha tumenye nĩ atĩa rĩu tũgwĩka nĩ ũndũ wa priorities citũ, tumenye nĩ atĩa tũgwĩka, tumenye wauga budget-inĩ nĩ gũkinyaga ihinda mbeca ikarutwo haha nĩgetha ciambe ciĩkĩrwo haha tondũ nĩho hahinahi kana nĩho harabatara gũtungatĩrwo na ihenya. Hihi nĩ wonaga ta twĩkagĩrĩra gĩthomo tarĩ kĩndũ kĩa bata gũkĩra maũndũ mangĩ maingĩ twĩ namo bũrũri-inĩ? Tondũ ta rĩu he mũndũ ngũthomete ndũmĩrĩri yake ũretwo Danson Njogu haha akiuga atĩrĩrĩ, mbeca ici twaragwo ta rĩu economic empowerment ici tũrona tũraigua kũndũ ta rĩu hathio ũkaigua mirioni ta 15 nĩcio ciahũthĩka na nĩ iria ciatigwo tondũ ndũneka ithabu cia logistics, ndege iria ciũkire, ngari iria ciũkire, mĩraũ ĩnyuire maguta maigana atĩa. Mbeca icio rĩ, ta rĩu Danson Njogu akĩũria atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩ, kũrĩ ũndũ tũngĩhota gũ prioritize gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ĩ maũndũ marĩa tuonaga tũbatiĩ gwĩkĩrĩra nĩmo mũnyiginyigi maya mangĩ mokage thutha, nĩ twĩkaga ũguo? Twagĩrĩirwo nĩ kana nĩ twĩkaga kana tũtiĩkaga is a very relative question to kũringanaga na priorities cia bũrũri. One, development balanceaga na recurrent expenditure. The budget is all about maũndũ merĩ, development, recurrent, maũndũ merĩ tu. But now ũgakora investment ya gĩthomo ndĩkoragwo na immediate return, just like health. Ona health mbeca iria ciothe waitĩrĩra rĩ, itikoragwo na immediate return. No wĩke ithabu rĩa rĩrĩ, wage gũitĩrĩra mbeca health, andũ othe rĩ makorwo nĩ arwaru, ona revenue ũkũruta kũ. That is the same way na gĩthomo. Wage gũitĩrĩra mbeca gĩthomo, gũkorwo andũ othe nĩ akĩgu, revenue ũkũruta kũ. Ũguo rĩ, investment yo mĩinvestaga ndĩrĩ na immediate return, no nĩ ĩkaheana return in the long, na nĩyo ĩra factors ici ingĩ ituĩke stabilized. Ona security ũngĩaga kũhe thigari mbeca na mĩcara na indo cia mbara rĩ, ona haha tũrĩ ndũĩ haha cũĩ no tũtingĩrĩ thaa ici. Ũguo expense ĩyo rĩ nĩ recurrent but it is essential. You know, he watho tugaga the law of necessity. No mũhaka nĩ ũndũ ũyũ ũrona ngoti mwega no mũhaka wĩkwo tondũ nĩ necessary, nĩyo ĩtagwo the law of necessity. Rĩu rĩ priority rĩ nĩcio icio tũrarora. Wa mbere no kinya tũrore kĩndũ gĩtagwo wastage. Na I would say this without fear, no kinya bũrũri ũyũ tũnine corruption. Na nĩgetha rĩrĩ mbeca ici irathi kũiywo igatwarwo harĩa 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 hangĩ rĩ tũcicokie, nĩgetha twambe irima rĩu rĩ maĩ maraitĩkĩra rĩ twambe tũrĩthinge. Number 2, na EACC maugaga atĩrĩrĩ, ũtanathiĩ namba 2, EACC maugaga atĩrĩrĩ, harĩ ciringi 3 cia Kenya, ciringi 1 nĩ ũraga na njĩra ya kũiywo kana kũitangwo through corrupt deals na maũndũ mau. Ũguo wastage ĩyo ya tondũ corruption is a wastage in essence. Irima rĩu twarĩthinga rĩ, mbeca ici tuone tũgũtwara priority area ĩrĩkũ. Ĩyo na whether kana tũkuga nĩ gĩthomo, kana tũkuga nĩ bara, kana nĩ thibitarĩ, kana nĩ development, no kana nĩ security, no ĩtwarwo harĩa yagĩrĩire. Number 2, na nĩho ngũkaga na he ũndũ ugire atĩ ambunge nĩo mathondekaga budget. I wanted to correct you, bunge ndĩthondekaga budget. Budget ithondekagwo nĩ executive, bunge magathi kũhĩtũkia nĩgetha makahe executive authority ya kũhũthĩra mbeca ici. Nĩ nĩkĩ gĩtũmire ngwĩre ũguo? Ta rĩu rĩ, o tũrĩ o rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo, ambunge mena hinya mũnene mũno. Nĩguo. Ambunge rĩ nĩo mambĩte ministry yarehire mendekithia maya. Very good. Na ambunge makĩeheria mbeca cia kĩgeranio. Very good. Rĩu ĩtagwo rĩrĩ reallocation. Rĩu rĩ executive yathondeka budget rĩ, na ndakwĩra ndanakorwo ndĩ minister, ũguo nĩ ndathondekaga budget yakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩthondekera. It's my duty to make it. It's my duty to make it. Tondũ nĩ ndĩramenya nĩkĩ ndĩrenda gwĩka, nĩ nĩ entrustĩtwo kwa niaba ya governor, na rĩu minister ũrĩa wa finance rĩu no entrustĩtwo kwa niaba ya president. Menye ndĩrenda gwaka kĩrathi haha, ndĩrenda gwaka bara, ndĩrenda ngathondeka budget ĩyo yothe. Minister ũrĩa ũngĩ nake rĩu tũkanyitithania tũgatwarĩra mbunge. Rĩu mbunge nĩ ĩrĩ hinya mũno tondũ nĩo andũ. Bunge, you know, is a representative of the people. Actually nĩ andũ. Rĩu mbunge nao magathiĩ makauga ĩĩ, Na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire andũ rĩ, ona ngo watũrehera nĩwe ũthondekire, no tuona tondũ nĩ haha haikarĩte, ici nĩ tũkũruta tũtware hana ici rĩ, rĩu nĩyo ĩtagwo reallocation. Wanyita? Na nĩ mahetwo to what limit can they reallocate. Wanyita? Rĩu ũyũ nĩyo ĩtagwo reallocation, nĩgetha marĩkia gwĩka reallocation rĩ, rĩu muke concurrence, rĩu to no tu mangĩhĩtũkia nĩgetha ũtuĩke watho, nĩgetha ũheo hinya wa kũhota gwĩka atĩa, kũ appropriation of the bill, nĩgetha ũhote kũhũthĩra mbeca icio. Kwendaga gũkwĩra mbunge ĩyo o yo nyene rĩ, nĩwaigua na implementation ti yao. Meka reallocation, no implementation ti yao. Ũguo kwaga kũ implement no ũkũrio kĩũria nĩ minister ũrĩa concerned. Ũguo rĩ, mbunge ĩgakorwo nĩ ĩreka maũndũ marĩa matagĩrĩire, ĩgacoka ĩka overstep its mandate, tondũ nĩ ũkũigua na nĩkĩo ndĩracoka kinya haha ha wastage rĩ na corruption rĩ, ũkaigua ona rĩu rĩ nĩ marenda, na nĩ irima rĩngĩ ningĩ tũrenda gũthinga, nĩ marenda gwĩka amendment ya constitution nĩgetha NCGDF ĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba. Haya, senator nĩ marenda mbeca ciao cia oversight ciĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba. Women rep nĩ marenda mbeca ciao ndiũĩ ciĩtagwo atĩa, GAF ciĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba. Ũkarora mbeca icio ciothe rĩ, tũngĩcioya rĩ, o minister ũyũ ũraneana ndarĩ na mbeca cia kũigana cia gĩthomo, tũci consolidate rĩ, tũcigae rĩ ciana icio rĩ, nĩ twathinga ningĩ irima rĩrĩa ningĩ. Ũguo what we are seeing is this: we have things that are not necessary. In fact, I'm one of the person ndĩraregana na mbeca cia oversight cia senator, NGCDF na andũ icio ciothe ciĩkĩrwo gatiba-inĩ, tondũ wĩra wao nĩ representation. Mango mundu ndarahota gwĩka representation na mũcara ũrĩa araheo, nĩ atige Njoroge athiĩ nĩ egwĩka, kana Gathoni athiĩ nĩ egwĩka. O we ũrenda kũheo mbeca cia kũ-implement, na wĩra wa implementation wa executive. Ũguo kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩhota gũikara thĩ tũgĩe na this debate: one, corruption to be root out; number two, mbeca ici ciothe irathiĩ, ona icio ũrauga he ingĩ wagwetanga iraheanwo anga kũ Cia economic whatever, empowerment. Tũcicokanĩrĩrie ciothe ici cia CDF nacio tũcirehe haha, nacio mbeca ici tũtigũkinyia, ona tũtigũkinyia ho rĩ, nĩtũgũkorwo twamba twathingathinga irima rĩu. Ngatho cia mwanya Ndũng'ũ wa Ngenye nĩ gũtũhe mawoni na ũtaro waku wĩgĩmaine na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo, na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi nĩ gĩathiĩ na mbere kwĩhanda thutha wa gũkorwo kĩanjĩrĩirio makĩria ma mĩaka 20 mĩhetũku. Nĩgetha tũthiĩ gwĩ Gathoni wa Njĩhia, tũkwamba tũhiũke kũrĩa Thĩka nĩ kaunti ya Kiambu, tũigue uge wa aikari a Thĩka maranĩirie na mwandĩki witũ Moses Ngigĩ mwena ũcio wa Thĩka. Tũcoke tũkĩrĩkia ũguo Gathoni oerere mwaro, nĩ tũgũcoka tũcoke mwena ũyũ ũngĩ thutha mũtheri. Twambe tũthiĩ Thĩka. Njĩtagwo Ng'ang'a Mbũthĩ, na ũrĩa ingiuga ũhoro-inĩ wa free education nĩ atĩ o rĩrĩa ũrĩa niĩ ndathomagĩra free education, aciari nĩ ma struggleaga mũno, walikuwa na struggle sana na kuona nginya irio, kuona fare, onogo matiarĩa school fees, nĩ mageragia mũno gũcaria fare, gũcaria pocket money, gũcaria irio cia citũ ta students. Na rĩu thaa ici ũrĩa thaa ici maruta free education, mbeca icio cia free education, struggles zitakuwa two times more gũkĩra ũrĩa kwarĩ tene, tondũ ũgũkora mũciari nĩ ehinyĩrĩria mũno gũcaria nginya mbeca cia school fees hamwe na cia irio. Koguo ingiuga matikarute mbeca icio, mendelee na free education. Mbeca icio no cithiĩ cithomithie ciana, na atĩ ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ mbeca icio citiramenyeka kũrĩa cirathiĩ, nĩcio ũhoro ũcio nĩguo ũratũma kũgĩe na tension nyingĩ. Alafu ũkaigua ningĩ maruta free education, ma scrap off mbeca icio cia school fees, nĩ kũrarehe thĩna mũno ũhoro ũcio. Dropouts no mũhaka gũkorwo nao, tondũ mũciari aga school fees na ndarĩ na alternative ĩngĩ, mwana ũcio ekwenda akiuma cukuru wakorwo ningĩ nĩ atuĩkire mũkora, nĩ aingĩrire drugs, nĩ anjirie kũiya nĩgetha one mbeca ciake ũguo. Koguo dropouts no mũhaka gũkorwo nao. Bursary nĩ wega cigatwaragwo cukuru direct, handũ ha gũtinda magĩũka gwĩtana na marĩtwa bara-inĩ kana obici-inĩ, cigatwarwo cukuru direct nĩgetha students arĩa matarĩ na mbeca cia school fees kana cia irio kana cia pocket money, arimũ nĩo mekũmenya ũrĩa mekũgayana mbeca icio. Concerning education, tumekuwa na issues mob na zimekuwa rising. Unapata kama mi ni student wa university, Na hiyo funding model pia imekuwa shida. Unapata kuna kuwa na a lot of discrimination kulingana na kuwa pia eleweki kabisa, na unapata kuna kuwa na a lot of discrimination. So concerning free primary and secondary education, tunashangaa kusikia wakisema ati it is not feasible, it is not sustainable. Tunashangaa wanataka tufanye aje? Yet imekuwa ikitumika all along tangu the previous government. Sasa what's the difference? Unapata sahii government nasema is not sustainable. So what do they want those who are not able to lipa hizo school fees? Wanataka wafanye nini? Unaona? So unaona hapo kuna shida na kunafaa kuwe na mtu anatatua hizo shida, kwa sababu tuna taxes zinachukuliwa zinaenda wapi? Na unapata kuhusu, mimi ningesema ka hizi bursaries zinapeanwa, mtu anaweza kuwa na ka 50 million anasema anapeana in bursaries, but then unapata watu wanapewa ni watu wamekuwa registered na maybe ni supporters wao. But kama zingekuwa zinachukuliwa zinaweka kwa kiti ya funding ya county, for example, na kuna shule za county zenye na tunajua shule za county zingekuwa zinapelekwa direct to the schools, na kwa hiyo shule ndio mna determine sasa nani anapewa nani hapewi, kwa sababu hivyo ndio inakaa ni kaita work, because this other one inakuwa a bit, inakuwa fadhali, unajua hujui nani anapewa na hujui kwa nini anapewa. Naona ni kama gava haiko serious na story education, and that's killing a generation. Ukiona youth wanaanza kupigania rights zao kidogo kidogo, au ni Gen Z, utasikia pia Gen Alpha anasema hata sisi tunanyimwa pesa za shule. So naona ni kama hawajatake education seriously, and it is a very key institution in the country, because hapo ndio wafanyikazi wanatoka. What if they are incompetent? What if they are not educated? Kutakuwa na a lot of problems in the country. Acio nĩ aikari a kũrĩa mwena wa Thĩka makĩruta mawoni mao megiĩ ũhoro wĩgiĩ mwerekera wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Na tũgĩcokereria gũkũ mwena wa studio, reke nyambĩrĩrie nawe ndagĩtarĩ Maina. Harĩ ũmwe waria hau auga mbeca icio cingĩeherio tũgũkorwo tũgĩcoka, mũciari egũcokio thutha handũ hanene mũno. Twahota gwĩkora handũ ũrĩa tuonaga atĩ mwana nĩgetha athiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ harambĩ, kana akwa ekũbindwo gũcokera nĩgetha ũrĩa wĩ mbere yake akorwo athi kĩrathi kĩu kĩngĩ tondũ mũciari ndarĩ na ũhoti. Twahota gũkorwo hihi no tũcoke handũ ta hau? Nathani no tũgũcoka handũ horu gũkĩra hau, tondũ nĩwamenya Gĩkũyũ kiugaga mwaka wa hiti ndũrĩ mũhoyano wa rigi. Na ũguo nĩ ta kuga gwĩkwo kwĩna thĩna mũingĩ rĩ, ona harambĩ ũngĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcangĩra ona nduru. Niĩ ingĩenda kuga ũguo mũndũ ũcio, na mũndũ mũnyinyi mũno auga ta rĩu ũguo araigua akiuga atĩ onayo Jena Alpha nĩ ĩgacoka ĩcoke yuge ona beta ciuge rĩu ithuĩ rĩ aya mwathomithirie Gen Z na ithuĩ mũtiratũthomithia. Tũgũkinya handũ hagakorwo na ndaĩ ĩtangĩhota gũcokeka wega, tondũ mwana ũcio nĩ agakorwo na thĩna mũingĩ mũno makĩria, na nĩ akahota, nĩ akaga hinya wa gĩthomo. Koguo rĩu ingiuga nĩ atĩ harĩ mũndũ auga atĩ, na no tũkugĩte ũguo kabere kau hanini, tauga atĩ mbeca rĩ tene cia bursary ciaheanagĩrwo kuma jogoo. Ciaheanagĩrwo kuma jogoo rĩ, jogoo nĩ mwana wa mũthĩni na nĩ mwana wa gĩtonga, na matigagerie gũcaria mwana wa mũthĩni. Kũrĩ mũndũ atigĩrwo nyũmba nĩ guka we ya mahiga. Ndũngĩthiĩ uge atĩ mũndũ nĩ mũndũ mũtongu tondũ aikara nyũmba ya mahiga, na nyũmba ĩyo atigĩirwo nĩ agu na agu. Na ona ũrĩa ĩkĩte no kwaga kũgwa tondũ nĩ yakĩtwo na mahiga ma naini. Koguo nĩ mũndũ ndakarwo na kĩrĩa na kũrĩa aikaraga. Mwana amenyeke agathiĩ cukuru tondũ ndangĩhota gwĩka atĩa gũthiĩ cukuru. Tondũ gũthoma Basic Education Act yugaga atĩrĩ, nĩ muoroto wa thirikari mwana wothe agĩe na gĩthomo. Na njugire harĩa ndauga atĩrĩ, na Basic Education na katiba ndauga atĩrĩ, nakĩo gĩthomo gĩa tũhũ rĩ, gĩgakorwo no nginyagia nĩ kĩa no kĩa nginyagia no mũhaka mwana athiĩ athome compulsory. Na rĩu ũngĩcoka uge atĩ rĩu ndũkũhota ndũrĩ na mbeca cia kũheana rĩ, na ndwĩharĩirie kinya gũthondeka supplementary budget, na ndĩna mũnyaka atĩ kwĩna mũndũ wa mathabu rĩ, angĩkorwo tondũ niĩ njũĩ atĩ supplementary budget rĩ nĩyo ĩkaga atĩa, yũkaga ĩgathondeka kĩndũ, kana ũkĩvae uge atĩrĩ mbeca ici tũraka nyũmba cia andũ aya matarenda gwakĩrwo nyũmba rĩ, reke nyũmba ici mbeca cia gwakĩra andũ aya nyũmba ithiĩ harĩ gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩkĩo kĩna bata. Ndũrona mũndũ agĩikara nyũmba e mũkĩgu angĩruta irio kũ? Mũndũ angĩakĩrwo nyũmba aikarage kuo no ndarĩ na mbeca, nĩ hena thĩna mũingĩ mũno makĩria. Kũrĩ rũciaro rũkũninwo mbeca cingĩthira, tondũ ũmenye thĩna ũrathiĩ na mbere na kũingĩha, na nĩkĩo hihi marauga atĩ matingĩhota gũthondeka mbeca tondũ economy gũtirĩ ũndũ ĩreka. Tondũ ũrĩkũ economy nĩ kũndũ ĩreka rĩ, kũngĩ na mbia njiganu cia gĩthomo. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mbeca icio nĩgetha tũtikanakinya hau ũrauga twĩtanage araga tũhoyanage mbeca rĩ, twĩrage na ngombera 10 nĩgetha ndware mwana wakwa cukuru kana cia fare rĩ, no nginyagia thirikari ĩcoke yambe ĩke maũndũ yuge ũndũ ũrĩa wĩna bata wa mbere nĩ gĩthomo. Ũndũ wĩna bata wa kerĩ nĩ gĩthomo. Ũndũ wĩna bata wa gatatũ nĩ gĩthomo. Nĩgetha gũtuĩke atĩrĩ, handũ hatwĩkĩre ndege maguta tũgeke campaign kana tũrũgame ngari igũrũ tũkiugaga nĩ tũkũheana mbeca nĩ kuga tũroiga rĩ, tũtige gũ trivialize kana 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 kwagĩra gĩthomo bata. Gĩthomo kĩheo bata ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha kĩheo bata ũrĩa wagĩrĩire, mbeca icokio kĩgĩna kĩmwe. Ateti mehererio mbeca cia gĩthomo, matigwĩka campaign na gĩthomo. Ateti mehererio mbeca cia gĩthomo, ũguo nĩguo tũkuona thirikari ĩna bata na rũciaro rũrĩa rwĩkuo na rũciaro rũrĩa rũgoka. Koguo nĩ ingiuga nĩ atĩ gĩthomo wakwa nĩ tũgũthiĩ na mbere nakĩo nĩ gĩthomo. Mbeca cia gĩthomo nĩ ciambe ciũnganio, magoti marĩa maronganio priority ya mbere nĩ gĩthomo. Koguo mbeca tũrongania mbeca cia thoko-inĩ itwarwo gĩthomo-inĩ, tuongania mbeca twendia ona akorwo nĩ mũratina itwarwo gĩthomo-inĩ. Koguo indo kĩndũ gĩothe tũreka rĩ, mbeca itwarwo gĩthomo-inĩ nĩgetha ciana ona cio iria ciho cione atĩ gĩthomo nĩ kĩa bure. Na gĩthomo kĩrĩa gĩathũkirwo nĩ Moi wa Kibaki kĩarĩ kĩega mũno. Cukuru cia itarĩ cia gũkomwo rĩ, gĩthomo kĩarĩ kĩa bure. Na niĩ ndarĩ ho twaikaire nake rumu ĩmwe kũrĩa Jamhuri High School. Niĩ ndarĩ chairman wa Jamhuri High School 207, gĩthomo kĩa gĩtuo. Na ũkona harĩ na wendi mwega he thirikari nigetha mwana wothe rĩ akaiganĩra, na mwana wothe rĩ gũtikanage mwana ũkandĩkwo nĩ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩagire gũthoma, gũtikanage mwana ũkauga ndagire gũthoma tondũ baba rĩ gwitũ twakomaga tũtarĩ na kĩndũ. Na rĩu koguo ngwĩciria hena ũigĩrĩrĩki thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo, naguo ũigĩrĩrĩki ũyũ nĩ wa kuga atĩrĩ, mbeca tuhe mũhwa wa mbere nĩ wa gĩthomo, na maũndũ mothe tũgĩka rĩ makorwo nĩ ma gĩthomo, nĩgetha mũciari rĩ eke. Na nĩ kwĩ ũndũ ũngĩ ningĩ naguo hau ingĩenda kuga, na nĩ very important, nĩ njũĩ ona mwarimũ nĩ akuona. Uniform rĩ nĩ ĩkĩtwo biacara ya uniform. Ukona uniform rĩ na mwarimu hau rĩngĩ no akĩone ta ndamũingĩra hani, tondũ aciari mwarimu mekaga ũguo ĩ, makauga atĩ ũthiĩ ũkagũre nduka-inĩ ya arang'ania uniform, ũgũre nduka-inĩ kaĩ nduka ya arang'ania ĩrĩ o ngarange. Uniform nĩ ĩgũrwo kũrĩa nĩ ĩgũrwo rĩ, nĩ ĩgũrwo kũrĩa mũndũ akuona bata nĩ ĩkorwo ĩhanaine. Matikauga atĩ ũhoro wa maugaga ndiũĩ kana nĩ green kana nĩ stain kana nĩ ndũĩ. Uniform bata nĩ ĩkorwo ĩna rangi ũmwe, wakorwo nĩ ĩyo yaku ya purple kana ya pink kana whatever it is, reke uniform ĩgũrwo nĩ mũndũ harĩa angĩhota kũgũra. Bata ciana ikorwo ciĩna ũndũ ũkirie kũhanana, mena nguo ikirie kũhanana, na ona rogo ndĩrĩ na bata tondũ wakwa mwana athomaga cukuru ĩrĩ, reke athomere o cukuru ĩyo. No arimũ nao rĩ matigekĩre biacara thĩinĩ wa ciana citũ ona matwetia mbia, tondũ rĩu rĩ mwana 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 uniform nĩ ĩgũrwo kũrĩa ndindauga ndĩgakorwo kuo, no tuĩka roya gũtirĩ na onacio no ithomaga ciana icio. Mwana nĩ athome na uniform kũrĩa mũciari akũhota kũgũra gĩkomba nĩ ya black, black nĩ black, ona akorwo yagũrwo gwa Kamau kana kwa Njoroge. Rĩu koguo rĩ arimũ nao hau matigatwĩhithĩre, hau noho tũngĩgĩa mbara nao. Gĩthomo nĩ gĩtuĩke kĩa bure, na gĩgakorwo nĩ kĩa bure, ona mũciari ndakahinyĩrĩrio kũgũra uniform, ona mabuku ndakerwo nduka ĩrĩa akũgũra, nĩ agũre harĩa agwĩka atĩa. Nayo thirikari ũhoro wa mabuku rĩ, nĩ mabuku nĩ macokio cukuru, hau no njuge mabuku macokio cukuru, mwarimũ akagũra mabuku na mata. As we speak kwĩ cukuru ciĩna mabuku maiyũire kũu igũrũ rĩngĩ, mabuku Abunuasi and Hekaya sa Abunuasi cikinyakĩte kũrĩa igũrũ, no rĩu mwana cukuru icio mabuku macio rĩ gũtirĩ mũndũ ũramahũthĩra, tondũ mabuku marehirwo maingĩ gũkĩra ciana. Mabuku mwana mwake arehwo mabuku 5, tondũ naguo nayo nĩ biacara. Mabuku matige kũheo, na no njuge kũrorwo kĩrĩa interest, conflict of interest. Mũndũ angĩkorwo nĩ mũthirikari rĩ, nĩ atige kũheo gũcaba mabuku. Mabuku nĩ macabwo nĩ niĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na interest ya gwĩka atĩa ya ũhoro ũcio. Reke tũigue kuma kũrĩ Bwana Mũgena. Nĩ thengio mũno ndagĩtarĩ Maina ũhoro ũcio wa uniform, na ũgĩtũcokagĩria kĩũria kĩu kana no gũkĩhotekeke mũciari akagũra kũrĩa ekũhota. Angĩkorwo arutani nĩ marakaya gũtirĩ na mbeca cia kũigana macukuru-inĩ, ningĩ no kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ mbeca cia kĩgeranio gũkorwo cikĩaga, nĩ andũ arĩkũ angĩ arĩa makoragwo makĩnyita itemi harĩ gũkinyanĩria gĩthomo marahutio nĩ ũhoro ũyũ wa rũhonge rwa gĩthomo gũkorwo rũkĩnyihĩrio mbeca? Wa mbere ngwamba njuge njokerie ndagĩtarĩ kamũira njoketie kĩũria gĩaku, ndĩmwĩre he circular yandĩkirwo nĩ ministry. Thukuru itiagĩrĩirwo, mũciari agĩrĩirwo nĩ kũgũra uniform kũrĩa angĩhota. Koguo ũndũ ũcio wa kũgũra uniform nĩ ta wathirire. Ũndũ ũcio wa kũgũra uniform ona Wangenya nĩ oĩ harĩa ũguo. Ũndũ ũcio wa kũgũra uniform nĩ twathirire tũrĩ arutani. Rĩu twĩraga mũciari athiĩ nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake athiĩ agũre uniform. Ngwendete njuge ũguo nĩgetha athikĩrĩria matigakiugage atĩ arimũ makoragwo makĩenda Mbeca cia uniform. Uga cukuru yaku, uga cukuru yaku, we uga cukuru yaku, we uga cukuru yaku, no kwĩ cukuru irarĩhia ona rĩu. Nĩ gwĩ cukuru yake, ndũkauge ndũkauge harĩa ũtakomagĩra. Mwĩroreri nĩ egũtwandĩkĩra, nĩ egũtwĩra. Nĩ megũtwĩra kana kũrĩa marĩ Koguo no nyende kuga ũguo na ngĩkiuge thukuru ĩmwe wona yeka ũru, nĩ tũtigage gũkiuga nĩ thukuru ciothe, kana mũrutani ũmwe wona eka ũndũ mũru ũtagĩrĩirwo na watho, tũtigakiuga nĩ arutani othe. Hau nĩho ngwendaga gũkiuga, ndagĩtarĩ, na no ngĩcoke njũke haha ũhoro wa kũnyihia mbeca, na nguga ũhoro wĩgiĩ nguga hĩndĩ ĩrĩa mbeca cia mathomo cianyiha, inyitaga ihutagia andũ aingĩ mũno. Ta rĩu reke ngwĩre, kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio gĩatuĩkire gĩtirĩrĩhagwo kĩa form 4, rĩu gĩgĩkĩrwo KPSEA na iria ingĩ, kĩgeranio nĩ free. Ndakwĩra arimũ arĩa maroraga igeranio icio, matereba arĩa matwaraga igeranio icio irathi, borithi arĩa maroraga kĩgeranio, aingĩ ao matũrĩte marĩrĩte matirĩhagwo. Mweri mũgima ũrekithia kĩgeranio, ũkoima ũguo ũtakũrĩhwo. Koguo rĩu nĩwona mbeca cianyiha harĩa cia affect mũndũ ũcio direct. Koguo ũcio naguo nĩ thĩna ũngĩ ũkoretwo wĩho wa mbeca kũnyiha. Matereba arĩa matwaraga igeranio nĩgetha cioyo matirarĩhwo. Koguo rĩu ũcio nĩ thĩna ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca cianyiha thĩinĩ wa cukuru, andũ arĩa angĩ ningĩ maratuĩka marahutio. Thukuru okorwo he sector yandĩkaga andũ aingĩ, nĩ cukuru. Na ũngĩenda kũmenya andũ arĩa marutaga thĩinĩ wa macukuru nĩ makoragwo marĩ aingĩ, nĩ gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciĩ hinge, jamu gũtikoragwo. Ngwĩciria nĩ ũĩ ũguo, jamu gũtikoragwo, kuonania sector ya gĩthomo ĩkoragwo yandĩkĩte andũ aingĩ mũno, arĩa marakua arutwo, arĩa mararuga kĩ. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa mbeca cianyiha, andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ education sector nao makabutwo wĩra, tondũ mbeca nĩ tũkĩragwo budget ũguo wa Kenya iga atĩ kĩndũ ta birioni 700 nĩcio irathiĩ thukuru, no ningĩ nacio benefit iria ciumaga thĩinĩ wa thukuru ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Koguo rĩu na wacio nĩ matuĩka direct. Arĩa angĩ nao mbeca wona cianyiha nĩ suppliers, tondũ nĩ ũiguaga ta rĩu twaragia ũhoro wa pending bills. Pending bills itirarĩhwo, thirikari ndĩrarĩha. Thĩinĩ wa pending bills iria itarĩhĩtwo, andũ arĩa matwaraga indo o ta uniform icio ndagĩtarĩ aroiga, kana irio, kana mabuku kĩ, hĩndĩ ĩrĩa wona mbeca ciaga kũrĩhwo, matirarĩhwo. Maga kũrĩhwo, mabiacara mao magacoka thĩ. Koguo mbeca itirathiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri, nao mageka atĩa? Makabuta andũ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa, tondũ nĩ njũĩ suppliers ya aingĩ, ũkonaga mũndũ ena wĩra mũnene mũno tu nĩ ũndũ wa thukuru. Ta rĩu ũmwe mũrata wakwa aranjĩraga nĩ anyihirie aruti a wĩra. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa mbeca iraga, nĩwona nao acio nĩ ciarehe thĩna. Lastly, andũ arĩa makũhota makũ-affectwo direct nĩ arutwo. Ta rĩu he kaũndũ gekĩkĩte, niĩ ndĩraria ũhoro wa Nairobi, ndikĩũĩ kwa ndagĩtarĩ Central. Kuma hĩndĩ ĩrĩa grade 7 na grade 8 na grade 9, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire igũka thĩinĩ wa primary school Nairobi, ciana nĩ irongererekire mũno, kinya thukuru cia andũ irahingwo nyingĩ mũno. Rĩu ũrona kĩrathi kĩna ciana 150. Ta he thukuru thĩinĩ wa Nairobi ĩna ciana 6,000. No nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ gũtirĩ na mawĩra, aciari matirĩ na mbia, koguo aciari aingĩ maracokirie kĩ ciana thĩinĩ wa public. Wona mbeca icio wona ciaga, rĩu ningĩ ciana nĩ kuma cikuma thĩinĩ wa macukuru. Iriagaga gũthiĩ thukuru, igacoka mĩciĩ. Rĩu ũrĩambĩrĩria rĩu kuona cũkũra ciĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa street, na ũici ũingĩhe. Ũici naguo ũthiĩ wongererekete, tondũ rĩu mwana ũcio nĩ aingatwo. Niĩ nĩ njũĩ thukuru o kahinda gaka mbeca ciaga tamu ĩno ĩraingatire ciana maita mana. Tamu ĩmwe. Tamu ĩmwe, tamu ĩno ciana maita maigana mana. Na na tondũ nĩ ya mũrata wakwa rĩ, ndathiĩ kũu rĩmwe thiĩte kũmũrora, ngĩaria na mũciari, akĩnjĩra rĩu niĩ ona wakwa ndaiga ndagũcoka, koguo rĩu nĩ drop out. So andũ arĩa marĩtigaga cukuru makaga kũrĩkia nĩ magũthiĩ igũrũ. Thank you bwana Mũgwe, nĩ tũgũka nĩgetha tũrore ũhoro kana impact ya gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi, na gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩrauga nĩ kũremererwo nĩ kuga atĩa. No kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, reke twambe tũikĩrie o hanini, ndũgathenge mĩtambo-inĩ, tũracokereria na tabarĩra ya uge waku. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Bamĩrĩ ya mũirĩtu ũrĩa wakuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi na nyuki kũregana na moimĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ. President wa Uganda Yoweri Museveni kũnyitwo ũgeni bũrũri-inĩ nĩ mũrunawe President William Ruto. Athiriti ya atongoria a DCP mwena wa Embu gũtabania mĩrũrũngano ya gũtetia maabithaa a ũgitĩri. Na Nakada kwĩranĩra ũrĩa ĩkũnyitia mũcibi kũhukia ndawa cia kũrebia. We ũtũire wĩriĩie kũrĩma gũkũ kwamba wega nĩ tũkũrorete, tũrakwenderia ĩka ng'ima kwa na 300,000 gũkũ Mũrĩithi. Ũkarĩma ũkarĩma ũkarĩma. Na tondũ Nairobi mĩgũnda ya kũrĩma nĩ yathirire, ũka gũkũ ũrĩme watermelon, mababaĩ na ũige tũbũri. 300,000 ti kĩa nĩ mũgũnda ĩka ĩmwe na wĩna ready title deed. Na rĩu yo tarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwetheire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ, na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors, na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno, na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega, tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ, makwendagĩria kĩndũ kĩega, magũtwaraga njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matirĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Kwagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrereria customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo Hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Nä twacokereria tågakånyita ũgeni o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Mũgwereke, njoke kũrĩ we. Nĩ watarĩria ũhoro wĩgiĩ ciana gũkorwo cikĩongerereka hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, na hĩndĩ ĩrĩa ciongerereka nĩ twacihe gĩthomo na nĩ twacihe ũgĩ, no harĩa mũthia-inĩ ciana nyingĩ nĩ ciatuĩka graduates na gũtirĩ mawĩra. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩcirĩtie kana nĩ ũndũ twecirĩtie, no reke na ndagĩka ĩmwe twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a gũkũ. Gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ gĩkoretwo gĩ gĩa gwĩkĩrĩrwo nganja na nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩkĩra aciari hahũ nene gũkũ bũrũri-inĩ, na itakũrĩa marĩgu haha ndĩna anyiti itemi gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ruiru arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrung'a hihi rũciũ rwa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi harĩa rũgũkorwo. Na tũkĩanjĩrĩria nawe nĩ ngwenda wĩgwete marĩtwa ũtwĩre wĩũ na ũtwĩre atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi rĩ kĩngĩtuĩka nĩ kĩeherio rĩ gĩgũkorwo gĩkĩhutia ciana nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩhana atĩa? Harĩ twanjĩtagwo gĩtagwo Mr. Mwangi, ndĩ mũrutani gũkũ cukuru wa Gĩthũngũri, na o toguo mwaigua gĩthomo kĩa gĩtarĩ na marĩhi kĩngĩtuĩka nĩ gĩa kweherio no gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno bũrũri-inĩ, tondũ ciana citũ one nĩ ikwamba cikorwo cina drop out, nĩ cikwehera cukuru, na ciehera cukuru ĩtigwo ya arĩa mena mbeca itonga, na o ũguo mategũkorwo mena gũthiĩ na gĩthomo rĩ, noguo ũkora ũgũkorwo wĩ mũingĩ thĩinĩ wa matũra-inĩ, na mũno makĩria ona ciana nĩ igũkorwo cina cikĩoha nda ci ciana nini, nĩ igũkorwo cina kũhika tene, ona ndawa cia kũrebia cigũkorwo ci nyingĩ matũra-inĩ. Koguo no twende gĩthomo kĩa gĩtarĩ na marĩhi gĩtikatuĩke nĩ gĩkwehera bũrũri-inĩ, tondũ nĩ gĩteithĩtie mũno ciana citũ. Nĩ ngatho. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũnyiti ũngĩ itemi kana Bishop Ben. Karibu sana Bishop. Asante. Tatwĩre atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩa gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ gĩtumũrĩte wagagu mũnene mũno, kũngĩtuĩka thirikari nĩ ĩkweheria rĩ gĩkũhutia ciana nyingĩ atĩa na twamenya gĩthomo nĩkĩo rũciũ rwa bũrũri? Wa mbere nĩ kwamba kuga atĩ gĩthomo nĩ kĩndũ kĩmwe tũtangĩringa itherũ ta bũrũri, tondũ bũrũri weheragwo nĩ ũrimũ kwagĩa na arimũ, na mwarimũ wĩra wake nĩ gũshape mũndũ ũtarĩ kĩndũ amũtue mũndũ wĩna kĩndũ. Na it is so sad, na nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atongoria arĩa makinyĩtio hau nĩ arimũ makĩenda kũrehe itherũ ũndũ ũkoniĩ gĩthomo kĩrĩa gĩgatua ciana iria twĩ nacio ũrĩa o mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Na gatagatĩ ka maũndũ marĩa maingĩ tũngĩta necessities thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, wa mbere nĩ gĩthomo. Na anytime tũkũhutia gĩthomo nĩ kũhana ta twahutia rũciũ rwa bũrũri ũyũ, ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe wagagu. Nĩ ngatho mũno Bishop. Reke tũkorwo tũkĩhingĩrwo nĩ mũciari ũmwe kuma gũkũ Gĩthũngũri ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũrĩ ta aciari rĩ, ndeto ĩno nĩ ĩramwĩkĩra guoya mwaigua atĩ mbeca cia gĩthomo Harĩ ũhoro ũcio wa free primary education nĩ tũraigua twĩna wagagu mũnene mũno mũno ithuĩ ta aciari, Twaigua atĩ gĩcunjĩ gĩ mbeca icio no twage gũkorwo tũkĩheo, na nĩ ikoragwo irĩ cio kĩguni kĩnene mũno thĩinĩ wa cukuru ta ũyũ. Rĩu ũngĩrora itũra rĩrĩ, andũ arĩa aingĩ maikaraga gũkũ nĩ casual labourers na matirĩ na indo, na amwe matingĩhota kwĩrĩhĩra cukuru ũcio. Koguo kuga ciana thukuru na wona matiga thukuru gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa society. Rĩu twaigua twĩna wagagu mũingĩ mũno na tũkahoya thirikari korwo no kũhotekeke gĩcunjĩ mbeca icio cikare ũguo, ona korwo nĩcio ngongerereke, nĩguo tũngĩkena mũno makĩria handũ ha kũnyiha. Ũcio nĩ uge wa anyiti itemi ngũrani thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Gĩthũngũri gũkũ mwena wa Ruiru, magĩthiĩ na mbere na gũkĩũria thirikari harĩ maũndũ marĩa mothe ĩrathiĩ na mbere na gwĩka ĩgagĩkorwo ĩgĩkĩnyihĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa thukuru cia mũthingi na thukuru cia secondary mbeca, amu gĩthomo nĩ gĩkoragwo na itemi inene mũno harĩ gũtwarithia na mbere ũtonga wa bũrũri. Kuma gũkũ Ruiru gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, ngĩribotera tabarĩra ya uge waku, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio mũno Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũrehera riboti ĩyo. Na rĩu tũrĩ ndagĩka-inĩ cia mũico mũico, nĩ ndagĩka igĩrĩ igĩrĩ. Bwana Mũgwe, ũhoro wa kana nĩ tuonete kabere ũhoro wa kũrĩa arutwo aya twamathomithia no othe tũmere moke cukuru tondũ gĩthomo gĩtirĩ marĩhi, megũcoka mathiĩ kũ? Ũcio nĩ thĩna ũkoretwo wĩkuo gũkũ bũrũri-inĩ witũ, atĩ wona ciana cia graduate ciaima mathukuru itirona mawĩra. Na niĩ ũhoro ũcio ingiuga thĩna ũcio ũrehetwo nĩ thirikari, policy makers, tondũ ta rĩu kwĩ hĩndĩ kwarĩ na processing zones, ũhoro wa gũthondeka iganda, kũrehe investors mambĩrĩrie iganda gũkũ bũrũri. No ũkona ũhoro ũcio ũkaga o thirikari yoka ta ya Uhuru yarĩ na cietagwo four agendas, ĩgĩũka yoka hoka ũhoro wĩgiĩ industries, handũ hau matiroraga mũno, nĩ ndigagwo mũno nĩkĩ ndiũĩ kana nĩ tondũ andũ aya maratũtongoria nĩo marehaga indo kuma na nja. Ta rĩu he kaũndũ waria haha thĩinĩ wa news ũhoro wĩgiĩ mũcere, handũ ha kwamba kũgũra mũcere ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri kũrĩa Mwea, mũcere nĩ kũra ũrora, ũrona minister nĩ gũcaina aracaina mũcere ume na nja, na noguo ndĩronire gwekwo ũhoro wĩgiĩ cukari. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa rĩu weka ũguo, hĩndĩ ĩrĩa rĩu wona indo nyingĩ twaruta na nja, tũtirakũria bũrũri witũ, no mbeca irathiĩ na andũ anini. Koguo rĩu nĩ njuge he handũ hakoragwo hatagũka wega, na no njũrie thirikari kana andũ arĩa rĩu me thĩinĩ wa mararora minister wa iganda na kĩ, ũhoro wĩgiĩ wa gũkũria bũrũri, gũthondeka gwĩkĩra iganda nyingĩ thĩinĩ wa county government, nĩ makwenda mecirie ũguo mũno, tondũ rĩu andũ magĩthomire andũ aingĩ mũno. Ta rĩu nyonaga hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ interview ya arimũ, he thukuru ĩngĩkorwo na vacancy ĩmwe, arĩa maroka kũria wĩra, ta rĩu he thukuru yoririo nĩ andũ 200, andũ 200, na kwendaga kwandĩkwo mwarimũ ũmwe tu. Koguo rĩu ũgakĩona mawĩra nĩ marehete thĩna mũno. Koguo rĩu no kiugo gĩaku kĩa mũico rĩu ũngĩendekithia atĩa? Rĩu niĩ ingiuga wa mbere free education ndĩkahutio, reke mwana athome, wona mwana athoma arĩkie hau mbere ũhoro wĩgiĩ wĩra, mũndũ ena gĩthomo no ũkĩrute wĩra kuma na nja wa bũrũri, no wĩke maũndũ marĩa mangĩ, no wĩyandĩke, at least nĩ ũkũhota kwĩrutĩra wĩra. Koguo ingiuga thirikari ndĩkahutie ũhoro wĩgiĩ mathomo, na mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrehwo, iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo mathukuru, reke mbeca icio ona handũ hainyihia nyihio irengarengwo, reke ciongererwo. Thengio ciagĩrĩirwo nĩ kuongererwo. Thengio mũno Bwana Mũgwe. Ndagĩtarĩ Maina, na njĩra nguhĩ, mũgambo waku kũrĩ thirikari ũhoro wĩgiĩ gũthaka na gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi? Ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda kuga nĩ thengio rĩu tũrathiĩ grade ya 10, na grade ya 10 nĩho ingĩenda hekĩrĩrwo kinyi mũno makĩria, Kũringana na mũtaratara wa thirikari na wa CBE rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, mwana agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩa arenda, interest ya mwana kana wendi wa mwana atwarwo kũrĩa arenda. Nĩkĩo ona kwĩna cukuru itarathurwo. Ũrĩa ingĩũria njogoo nĩ atĩrĩrĩ, mwana ndakae kũringĩrĩrio athiĩ cukuru ĩrĩa atathurire, tondũ mwana ũguo nĩ kũraga mwana ũcio ngoro. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ingĩenda kũria thirikari, tondũ angĩkorwo nĩ tũkũgĩa na ũhotani, no nginya mwana ũcio athiĩ kũrĩa athurĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ cukuru cia primary, na mwarĩria wao arĩ haha, nĩ icokete kũrĩhia admission fee, na no twende kuga ũhoro ũcio thirikari rore kana ithuĩ ta kĩama gĩa aciari ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũkwarĩria andũ a ACC, tondũ icio nĩ mbeca cia gũtunya aciari, tondũ ndũngĩenda kwĩrwo tondũ nĩ kwagwĩtwo mbathi ya 1930, ona mbathi ĩyo ndĩrĩ magũrũ, atĩ nĩ ũrĩrĩhaga. Ndũngĩenda kwĩrwo tondũ nĩ gwakĩtwo administration block, nayo nĩ ũrĩrĩhaga. Koguo no nginyagia thirikari ĩrore wega, akorwo gĩthomo nĩ kĩa burĩ, maheane mbeca cukuru-inĩ naguo na meherie maũndũ macio. Ũguo ĩyo immigration naigua ĩrathiĩ nĩ tondũ mahinda maingĩ nĩ cukuru iria njega, no cukuru iria, kũrĩ na cukuru nyingĩ mũno makĩria cina mathĩna macio ma kũrĩhia andũ mbeca cia admission. Na ũndũ ũngĩ, ũndũ wa mũico nĩ Wa atĩrĩrĩ, mũico rĩu biũ biũ. Wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, gĩthomo tondũ nĩkĩo kĩraiganania rĩ, reke mwana wothe oneke nĩ aheo ũiganania, nĩ gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ kĩa bure biũ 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 biũ, gũtikagĩe mbeca icio irĩhagio tũtarahota kũ understand. Na rĩa mũico, wa mũico biũ, nĩ kuga atĩ nĩ andũ acio maratwĩrorera, nĩ thengiũ mũno makĩria acio marendagurĩtie arĩa marĩ kũrĩa kũngĩ guothe. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo mũigĩte TV ya Inooro mbere, na Thengio. tũkauga nĩ Thengio. thengio mũno makĩria. Thengio, thengio. Kwa ihinda rĩrĩ ndigũrĩa ihinda rĩngĩ, reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Haru Njoroge wa Maina nao makorwo magĩtiriha na Bwana wa Ngenya. Thengio mũno, Gathoni wa Njihia, nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio mwena ndagĩtarĩ Maina o hamwe na Bwana Mũgwe. Mwena ũyũ na ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ, mathaa nĩ matũhatĩka mũno. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa ndereti yagĩrĩte kwagĩra nĩguo namo mathaa, no tondũ matigĩetagĩrĩra mũthamaki na ithuĩ tũtirĩ tũratuĩka athamaki, tũgũgĩikara namo ũrĩa mahana rĩu. Bwana wa Ngenye, tũgĩtiriha, he ũhoro ũkũhutĩtie, ũhoro wĩgiĩ consolidation ya mbeca ici iratinda ikiũrũrio na gũkũ kũrĩ ikundi ikaheanwo na gũkũ na gũkũ. Mbeca icio cirahũthĩra thogora mũnene mũno gũcirũgamĩrĩra, iria ciĩtagwo administrative cost. Nĩ atĩa cingĩrehwo? Na nĩndĩraiguire ona Minister John Mbadi auga ũguo, mbeca icio ciothe cia basarĩ ya gavana yau yau cibatiĩ kũrehwo haha kĩondo-inĩ kĩmwe, cinengerwo ministry. We no wĩnyite mbaru rĩendekithia rĩu na warĩ kũrĩa thĩinĩ wa thirikari ya county? Muno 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 muno. Mbeca reke igaywo in two levels, o ũrĩa gatiba itũ ĩtwĩrĩte in the finance chapter. Cigaywo in two levels tondũ gatiba itũ ĩtwĩrĩte we have only two levels of government, national and county. Mbeca yothe ĩrathiĩ handũ hangĩ, reke ĩthiĩ national kana ĩthiĩ county. Mbeca icio nĩ icokanĩrĩrio, na ngakena mũno angĩkorwo kwĩna proposal ta ĩyo. Angorwo nĩ oversight, reke kũgĩe na there is a distribution of functions. Legislature reke meke oversight, representation na registration. Executive reke nayo ĩrute wĩra wa implement, nayo judiciary ĩrute wĩra wa kũinterpret mawatho. Wa mũico na njuge, no kinya ningĩ twĩyũrie kĩũria, who is to blame for all this? Na niĩ ingĩũrio na ũcio no nĩ wakwa, ingiuga all of us have to blame apart from the child. Mwana ndangĩ blame to mwana wĩra wake nĩ gũthoma. No gwakinya nĩ mũciari, nĩ twĩthĩirwo na ithuĩ twĩ blame. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũciari, na ona niĩ haha Maina ndĩrĩ, I have my son, is in form 3, ũguo ndĩ mũciari ona inatuĩka mũnyiti itemi rũgonge-inĩ rwa gĩthomo. Ndĩyũrie nĩ contribution ĩrĩkũ ndĩramĩki rĩrĩa nderwo haha nĩ ngũkũhihinya, haha nĩ ngũkũhihinya, nĩgetha tuone mbeca cia gũtwara kũrĩa, tondũ ona twa save icio ciothe iragĩtuĩka rĩ, nĩ tũgũsave no tũtigũkorwo tũkinyĩte harĩa ho, no twa save kanyamũ na kongererwo harĩa. Ngetĩkĩra hau nderwo nĩ twake karathi nĩ twĩkĩona rĩ, ndige kuona ndũĩ mũriganio ũrĩ the ndaigua ndagĩtarĩ agĩikĩria Bwana Mũgwe mĩcari. Ndige kuona nĩ principal kana mwarimũ mũnene ndĩratwarĩra mbeca, ndĩrathondeka karathi kau nĩgetha mwana wakwa one gwa gũthomera. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Gĩa kerĩ, thirikari nayo parliament na executive nao, mawatho marĩa mũrathondeka rĩ, thondekai mawatho maratwarana na projection iria tũrenda na ithuĩ tũnyite twana nyitite mĩrũhonge-inĩ rwa gĩthomo, stakeholder rĩ, nĩ atĩa tũrateithĩrĩria thirikari gũthondeka policy icio? Na ithuĩ twathiĩ gwa thirikari, twaringaringa mĩrango rĩ, nĩ maratũhingũrĩra, tũkamera atĩrĩrĩ, tũreciria ona tondũ ngwĩre Maina, gũkorwo wĩ thirikari ti kuga wĩna monopoly of knowledge. No gũkorwo nĩwe ũnyitĩrĩire kahinda-inĩ kau, ndogakorwo gũkorwo ndĩna hakiri nyingĩ ingĩteithia ũguo. Tũhingũrĩrei mĩrango tũke. Na ndacokia ngatho mũno ngĩrĩkia nĩ kĩũria kĩũrio nĩ Gathoni, tondũ Gathoni nĩ ũria kĩũria very pattern na tũtigũkĩhutia rita rĩrĩ, no kĩũria kĩu nĩ ndĩenda Harũni ũnjĩta tũrĩco, tondũ nĩ kĩũria kĩnene mũno and is very broad. Twĩũria atĩrĩrĩ, twambĩrĩria gĩthomo rĩ, he kĩndũ gĩtagwo value chain. Twamenyaga zile 2008 ciana iria ciambĩrĩirie na Kibaki free primary education ciarĩ 5.9 million. Tũgĩkinya 2008 rĩ, ciarĩ 10 million. Thaa ici nĩ ikinyĩte hakuhĩ 13 million. Iria ciambĩrĩirie 2008 free secondary education ciarĩ 1.3, 2019 cirathiĩte igakinya 3.2, thaa ici nĩ 4.5. Ĩ atĩrĩrĩ, tũgũikara o ũguo tũtegũcokia kĩũria Gathoni atũria, mĩbango ĩrĩkũ twĩnayo value chain, nĩgetha investment ĩrĩa tweka haha rĩ, tũgathiĩ ciana icio na cione mawĩra atĩa? Tũtigagĩitĩrĩre ona birioni icio ciothe tũrauga, ona tiririoni, tondũ nĩ igũkinya ĩ, ciana icio citũrae gũkũ ciũrũraga itarĩ mawĩra. Thank you mũno, thank you mũno. Ũcio etagwo Ndung'u wa Ngenye, nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya anyiti itemi a gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, na no wakiri, nĩ mũndũ wanakorwo arĩ kinyagia CEC wa gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwĩroreri, tũgũcokeria ngatho. Onawe Alex wa Rũgũrũ, ndakuona kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube ũgĩtetera gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Tũmũcokerie ngatho, tũkĩhoke atĩ ndereti ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na njĩra yagĩrĩire, na mũthia-inĩ wa ũhoro tũkũgĩa na mwerekera mũrũmu ũkũguna mwana harĩa cukuru, nĩgetha gĩthomo gitũ kĩrĩa nĩ mũthingi gĩtikainamane. Gathoni, mwana nĩ waku. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mwĩroreri, ngĩkwendithĩria mũthenya mwega. Thengio mũno Haruna. Nĩ ndona kũrĩ na andũ aingĩ makorwo magĩtwandĩkĩra ũhoro ũcio wa uniform. Ngwĩciria nĩ wahutia andũ mũno. Ona ndĩrona mũndũ ũretwo Wangari akiuga atũmirwo akagũre uniform Karatina na we ena nyuki, koguo ngũgĩciria nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩmũrĩkwo na njĩra njegega. Mwena ũyũ ũngĩ wa studio tuma na Mũgwe Macharia, ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya arutani ya KNUT gũkũ Nairobi, na ningĩ no tuma na ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru, ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aciari kũrĩa Kiambu na ningĩ gatagatĩ wa bũrũri. Tũgagũcokeria ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka citarĩ kũraihu, Wawerũ wa Nyambura nĩ egũkorwo haha nĩgetha agũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho. Gĩa na mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.